Sunday na undu ucio tukungwire muthenya wa Monday. Umuthi kuri Tuesday ni riria Jesu ahunjirie ria muthia kuria Jerusalem, agihunjia thimo itiganite, ari ni hamwe na airetu aria 10 gathirange, airetu 5 ogi na airetu 3 aritu. Amwe makuite maguta ma matawa mao, angi matakuite. Rucini ruru wa umuthi nie Njoroge wa Kimani kunyita ogeni na ngakwira reke tawa waku ukorwo uri na maguta, kana ni tawa wa mwihoko, kana ni tawa wa kirigiri, kana ni tawa wa makumenya maundu maria wagire gukorwo gika hari uthii wa na mbere wa bururi. Tariu wiyandikithia wa kura urathie na mbere, no ukorwo we nduri wakorwo na kura, nduri wona bata wayo, nduri weciria no githurano gikorwo na kiene, wonaga tari andu uthia kuhe mieke ya mawiro, gathura MC agathie kuriho kahura thura mubunge agathie kuria mushara. No riu ihinda ni ikinyu umenye ati ni wigiririki waku gutua matue, tondu hindi ria gaguthurana umenye we ni uthura mutongoria ucio muru, tondu mutongoria muru athuragwo ni andu aria ega mataikagia kura. Koguo ihinda riri IEBC hingurite wikia wa kura, ni wega nawe ukorwo gikinyita itemi. Mihango na nambiriirie muthenya wa ira, marongoreirie kwandikithia mbeu njithi kana andu aria matare na kadi cia gwikia kura makiria ya milioni 5. Ndeto eno ni tugukorwo tukiona uria gukorwo igithiururuka, ni tukurora numbers uria cikarite, ni undu mwekirirwo muno ni ngatheti muthenya wa umuthi gitariria hari kura milioni 5 cia mbeu njithi uria ikigayukanite thiini wa bururi county itiganite, na anio matanyitwo gukaheana mwerekera wa uria githurano giguthie, tondu mangioya kura macoke magacikia hau niho uhoro kiri. Good morning, uhana atia ni urairie mwaki, ngakena muno ngikunyita ogeni na ngigucamithiria ngatheti-ini uria cihana. Ngatheti ya People Daily iratariria undu na ngatheti ya Daily Nation ciratariria uria numbers ici cigayukanite. No ngatheti ya People Daily iraria muno horo wa kura cia gitaru kia Rift Valley, na niki gitari giratuma mung'ethaniro ndurathie kuo. Ndeto ni tukumenya niki mathiete muno mareka campaign cia county-ini ya Naikuru, no ndiraigua ati kana na county-ini ya Narok na county-ini ya Kajiado hanini, na nire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua urathie kundu kuu. No tutire turamaigua ni mathiete county-ini ta Nandi, Kericho, kuri gwitwo kuria Bomet na njira njega. Ni tugukorwo tukimenya niki. Ngatheti ya Daily Nation nayo gagitariria horo wa kura ici, nayo ngatheti ya The Standard rucini rwa umuthi irauga governor wa county ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja ari riuriro. Niki gitumite Sakaja athie riuriro? Ni tondu akoretwo agitwo ni kamiti ya Senate agatariria horo wa mahuthiro ma besha cia muingi county-ini iyo akarega. Riu Senate ni iraheire borithi watho wa kumwetha warandi aikio ngono. Mihango yo ni irambiriirie muthenya wa ira gukinya ihinda ria kwandika ngatheti ino. Ngatheti irauga Sakaja arehingirite wabici gwake kuria City Hall gukirikana ni kuarari maabitha nene ya borithi mamwetereire na magateterithia. Muciri Nyaga ni mwandiki munene niwe mwaria wa ruhonge rwa borithi agateterithia Senate iri na watho na hinya wa kuga tunyitire ing'ania muturehere, na nira borithi marakiuga ni mehariirie kunyita governor Sakaja o undu umwe na murunawe wa kuria Saburu aria makoretwo magitwo makarega kwikinyia. Bururi no uragikura, maundu maria arekuirwo ni ati thirikari yake ni koretwo ikihuthira mbeca uria gutagiriire, witangi wa kigina kia muingi. Ripoti cia Auditor General ironania mahuthiro mamwe matingitaririka uria mahuthikire. Macio ni maundu maria tugukorwo tukimulika umuthi. Ririkana no tukorwo na ndereti ya mbere, ikereka ria mbere tukurora uteti wa bururi uragithie na mbere, na goite ikereka ria keriri tukorwo tukirora itemi ria kanitha gutwarithia thayu bururi-ini. Mutongoria wa bururi ni eriga gukorwo agituhuka miario itari miega, agiukirirwo ni atongoria matiganite amwe na atongoria kanitha. No rio atige kwaria miario iyo ndatigite, tondu arauga aria nio manjikirie kara maitho na mugwi wotu ku tondu ucokagirio aria woka ni aya ndirahumuka ngumatindika nginya maigue ni makinya muthia. Riu mung'ethaniro ni uhanite tutigite kwaria miario miruru muno, no
nĩ tũgũkorwo tũgĩkiona hihi kanitha itemi rĩayo nĩ rĩrĩkũ maũndũ-inĩ mothi wa na mbere wa bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ no twetereire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩhetwo gĩathĩ kĩngĩ nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale eyumĩrie thaa 4 cia ũmũthĩ atarĩrie maingĩ megiĩ ũhoro wa SHA. Ũguo araugire nĩ gũkua thĩinĩ wa mĩeri 6 yũkĩte. Ũguo aratarĩirie atĩ Duale arĩ na gĩcunjĩ aikagia mũhuko ka mbeca iria irogotagwo kuma kũrĩ SHA. Maya nĩ maũndũ marehete thĩna. Tamenya atĩ mũthenya wa ira ũrĩ wiki Mheshimiwa Aden Duale rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook arapostĩte kana arandĩkĩte makĩria ya maita 10 o agĩcokeria Rigathĩ. Ngwĩciria mĩeri ĩno ya SHA nĩ ĩramũhutirie harĩa ho. No tũgũkorwo tũgĩkĩrora ndeto ĩno na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa ndereti. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tuoe moko na igũrũ twĩre watheru thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Ngai ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca na tũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ. Tũrĩ agima ona tũtarĩ agima biũ Mwathani, we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo ho ũmũthĩ. Reke gĩtũmi kĩu gĩkinyanĩre, reke wendi waku ũhanĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ-inĩ maitũ ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Twakũhe ũguo tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Tũrĩ mweri-inĩ wa gatatũ ũgĩthira, kĩũndũire kana kĩmũtugo wa rĩera kwagĩrĩire gũkorwo na mbura ĩtarahũa onokorwo nĩ tũrarĩ na ya munĩko rĩ, ĩno nĩ mbura ya kĩmera koguo yagĩrĩire gũkorwo kiura biũ. Ũmũthĩ rũciũ noke nginya tũkinye mweri wa 5, no thikũ cigana ona mbura ĩno nĩ homũkĩte na warora igũrũ ũkona ona matu nĩ ta mathirĩte biũ. Ndũreke tũmenye ũrathi wa rĩera ũmũthĩ hihi nĩ kariũa gegũka kana nĩ mbura. Tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ ngathĩti-inĩ.
Orege na gitio kinene mwirari mwende wa Kameme TV gakunyita ugeni rucini rwa umuthi rucini rwega tuko tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya Rahuka Kiratha niguo tumenye maundu matiganite kwambiriria thaa ici nginyagia hindi cirikoro ikihanda thaa 4 cia rucini. Na nguririkania no korwo kinyitanira na nie kugerera njira itiganite cia ukinyaniria wathie kuria Facebook ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na wathie kuria mwena wa YouTube twi live Kameme TV Kenya. Koguo no rumanire na ndereti ire tugukorwo nayo haria hothe we ukiri rucini rwa umuthi. Riri ni ihinda ria njuki muhungairwa, ni ihinda ria uko tukirona ni maria mekirirwo ni ngatheti rucini rwa umuthi, na muthenya wa umuthi turanyitanira muthuri ugwitwo Kirago kuma kuria Nacio Kikuyu Kiambu County. Uri muhoro rucini rwa umuthi? Ndi mwega muno, ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjaharahura na gukorwo ndi haha Kameme. Thank you. Ritwa ni Timothy Njoroge wa Kirago, itura ni riu ria Nacu kuria Kiambu. Karibu sana Garana. Yes. Aborore kamera eno wambe ugeithie mwiroreri ukimwire uhana atia hata gukiuga uyu mateja ri mwiroreri wa Kameme TV amukiranga ngeithi ciakwa rucini rwega rwa umuthi. Ndina gikeno kinene gukorwo ndi haha na gukorwo ngikwariria njugi ati ni njarahuritwo ni Mwathani na ngaigua ngikena ni undu wa uhoro ucio kuria gwitu Nacu hari andu ngwenda kugeithia. Ni ngwenda kugeithia jesi yothe ya boda boda kundu guothe na makiria muno jesi ya haria Bombo-ini he itura ritagwo Bombo-ini ri na haria Ndasha he matongoretio ni mwanake ogwitwo Ken. Anake acio ni anake ega muno aruti wira boda boda mokiraga tene muno gucaria uboco. Ni ngwenda kumageithia othe na ngeithie matereba na makanga mothe mana Kirisako na Expresso. Acio ni ara matuofaga transport services. Ndauga ndimageithie rucini ru tondu gukoretwo na kaundu ka fuel crisis na koguo ni kurathiri gukora petrol stations iria cia round irathikaga maguta na koguo no akimenya acio nio marakihutio muno na tondu yaikio ikagie ngi nao matindikwo na ithuĩ ningi megucoka matindike. Njoke ngeithie aruti a wira a thukuru witagwo wa Ellis ni thukuru wi haria Ruthigiti itura ria Kaigata matongoretio ni mwarimu witagwo Margaret. Ndimendete muno mathie na mbere na gwituma ni thukuru mwega muno. Na barabara rako kuma haria Ruthigiti guthie kiria kuma haria Shell irauma Shell ithie Ndasa ithie hutie Bombo-ini ithie hutie Mikuyu-ini ithie hutie barabara ya Suswa o haria SGR no irathie na mbere na ni barabara igukorwo ikirihe uguni munene muno igukorwo ina a very high economic value tondu ni ukumenya infrastructure iria yahutia itura ni ukiragia itura na njira nene muno na koguo ni turaigua tukenete muno ni project iyo na tuka hope ati ni igukirika tondu tunaona barabara nyingi cia biti ikaga kurika. Ungienda kumenya ri aria na ndo kundu kugerete mau roads tikuingiria kite niguo no ni turakihoka ati ni kurika. Asanti. Twithie mwe kwa mwe twingire gatheti ni rucini rwa umuthi na tukwambiriria na gatheti ya People Daily rucini rwa umuthi. Mwiroreri gatheti ya People Daily rataririo horo wa why Rift Valley is silent on nationwide campaigns as nationwide campaigns intensify. Iroria niki kiratuma gitaru kia Rift Valley gikirite kiriri uteti urathie na mbere. Gitaru kia Mount Kenya nikio giakiririe na njira nene muno wathie kuria mwena wa Eastern ona kuo campaign ni nyitete thinga na njira nene waharuka gicua-ini na urona kiria uteti no urathie na mbere no county cia Rift Valley na makiria county tiga ya Naikuru na Kajiado na Narok kuria mung'ethaniro racera hanini ici ingi gutire mundu urathie campaign ku ona atongoria thirikari ona matireka campaign marathie Nyanza Western Mount Kenya na kuria mwena wa Eastern o ndumwe na Coast na ni ratariria ati gitaro giki giaturanira kura ciothe kwambiriria county ya Naikuru iria niyo iri na wingi wa ikia akura iri na kura milioni 1 na tumacuca hawi iguru ni mari na makiria kura milioni 5 niki kiratuma no gatheti ino ni ragithie na mbere na gukiuga ati kwahoteka
mundu ndaubuthuragwo kimamo giake na nikuo mutongoria wa bururi umite koguo mungethaniro hi watu ukorwo kiona twathie gute mahinda na kendagithie ndari na wasiwasi andu ane akwa koguo reke nyambe ngamathenja ni ngucoka njuki gwiciria mau ni mathabu maria president ekite agagikorwo akiona tondu guku nikuo my backyard ngorwo gi concentrate na nakuria nja aya nayo opposition igakorwo itongoretio ni the former deputy president Rigathi wa Gachagua nao magagikorwo matekota kuingira muno thiini wa Rift Valley although ririkana ni makoretwo me very vibrant kuria mwena wa Naikuru thiini wa Rift Valley oturiona kundu ta Trans Nzoia kuria nakuo gukoretwo kwina mundu witwo na Tembea uria koretwo still very vibrant on the side of opposition njugi ati president no akorwo agika mathabu mau makuga ku nikuo backyard yake no ni gwenda gukuririkania hindi ya 2022 elections ni ukuririkana riria Uhuru ekagira Raila Odinga campaign na Uhuru gukorwo wa Mount Kenya ni tweciragia kana ni kuonekaga ta agikorwo atekwenda muno gu concentrate na Mount Kenya akiuga ni mucie na ni gukiririkana uria gwagicokire gukihana maumirira makianirirwo koguo ona president no njugi ati ni atige gukorwo akiassume kana akienda kuga ati ku ni kwa mucie hindi mutongoria wa DCP Eriga Kwaria agagitariria gakiuga kuria Rift Valley gutiri maendeleo makoretwo magikwo kuo na ni ageragia gucanura andu acio na koguo president ni atige kuassume nayo opposition nayo itige gute mahinda makiambiririe tene gwibanga na ku nigetha twikigwa ni gukinya 2027 makorwo makiarira wega yes tukiamba gucoka ha president na gukorwo ndarekirira campaign muno gicigo kia Narok town ward yes ni kwire gukona by election na kihotwo ni kiama kia DCP na kiama kia UDA ni kiarugamitie mundu na guku no Rift Valley wathikiriria Mheshimiwa Rigathi ni erega kuhungura kuria Bomet na maundu maria aririe makihana ta mararizonate na andu aria me ground president no akire uge tondu nie wa ni andu a mucie no ndimehoke riu ndagikira uge no amehoke tondu unamenya horo wa politics woneka kugerera githurano agikorwo by election ni ukuona MCA araingira na kiama kia DCP na kiama kiria kigiritanĩtie na president uria ni wa kuu ni kiarugamitie mundu iyo ni indication imwe ifate gukorwo ikionia president ati ndafate gukorwo akirira imuno na gicigo kiu gia kwao despite being his home place no ngirora Rift Valley ngirora register ya IEBC ya 2022 mari na around 5.3 votes koguo 5.3 million votes ti kura cia kuhuthiriria icio ni kura nyingi muno na koguo korwo mutongoria no hote kana ene leader no hote gucokaniriria kura icio hamwe ri no akorwo agitara ena block iria gihota gukorwo kimuingiria githurano uririkane Rift Valley niyo ikoragwo ikuite the highest number of counties iria sina highest number of registered voters na koguo Rift Valley ti akwerwo o uguo koguo president no akorwo atari secured muno mwena ucio kugerera ithurano iria tukoretwo tukiona no ririkane thina uria wikwo bururi-ini urahutia andu othe irrespective kana ni mwena wa president kana tia mwena wa president koguo kaundu kau no gakorwo gaki affect elections ya 2027 of course in favor of the opposition party yes na tukiuka mwena wa opposition no wagweta county ciria ciri Rift Valley ni county 14 na thiini wa kihengere gia gatiba niguo tuike president wa bururi no ginyagio korwo na gicunji kia 50% ya kura iria ciikio na imwe iguru wacio na iguru wa iguo ukorwo ni ukinyitie gicunji gia 25 hari igana gia kura iria ciikio hari county 24 na ni kuga ati niguo makinyie ici 24 counties nduri sure na kuria kungi no ginyagio ukorwo na Rift Valley ni urageria at least ni mageretie kuingira county ni cia Narok Kajiado na Naikuru no Naikuru ni turamaigua me very strong yes but ni tukumona ni ukuona tukuona mucemanio ya Eldoret mucemanio kuria Kapsabet micemanio ni kuoneka ona gutuika kuringana na haria tukinyite tha ici ni urakora kwina horo wa gunism no horo wa thirikari gukorwo ikihura andu a opposition koguo kiu ni kindu kimwe kiria gituma opposition makorwo makiremwo ni guthie kuria Rift Valley minority uria wagiriire no korwo honge cia ugitiri honge cia thigari na honge cia borithi no makorwo makigacirithia ugitiri gwiciria no gukorwo gukihuldwo micema
mĩcemanio kũrĩa Rift Valley na opposition makorwo makiaria na makakorwo makĩiguĩka. No kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩragiria makorwo magĩthiĩ na kũu we nĩ ũkuona ũhoro wa security status, tondũ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio ĩrathio ona gũkũ Mount Kenya ũgakora kwĩna goons ciatũmwo ithoge mĩcemanio ĩyo, na tondũ goons icio ciretanio na thirikari rĩ, koguo nĩ gũkoneka andũ aya mangĩthiĩ backyard ya president hihi no gũkorwo kwĩna violence igũrũ mũno, no gũkorwo kwĩna a level playing field. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twathakaga nĩ kwĩragwo kĩharo gĩkorwo kĩ level na ũgakorwo referee akorwo nake ndaronerera mwena ona ũmwe. Rĩu kũngĩkorwo kwĩna ũguo na mahonge marĩa merũgamĩtie ma bũrũri ũyũ makorwo me independent, makorwo magi provide security, mĩcemanio no ũkorwo kĩmĩona mwena ũcio, na nĩ njũĩ no ĩkorwo very strong tondũ nĩ tũrakĩiguo na kũgerera thĩinĩ wa social media and everything else. Na koguo kĩu nĩkĩo kĩngĩgiria opposition makorwo magĩthiĩ gwĩka mĩcemanio yao kũu. Gũcokia thutha hanini tũkĩrĩkia rũgano rũu 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, ona kaunti icio ciothe twagweta nĩ ciatabanirie mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z, tondũ gũtirĩ ndigũcia gwĩ handũ mũingĩ mbeũ njĩthĩ mataumĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri, maumĩrĩte mĩena yothe ya bũrũri. No assumption ĩrĩa ĩrekwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ gwakinya nĩ gũikia kura andũ nĩ magacoka o mũndũ kũrĩa umĩte, na hihi no gũkorwo nĩkĩo ũrĩa arona ndirĩ bata wa gwĩka campaign thaa ici, na aya makona hatirĩ bata wa gwĩka campaign gũthiĩ gũte mathaa neke tũthiĩ kũrĩa tũngĩona numbers. Nĩ tũkũhota ku break that Jennings 2027 gĩthurano gĩa 2027 niĩ ndarora at my own perspective nĩ ndĩrona nĩ gĩgũkorwo kĩna a very big difference, tondũ wa mbere uririkane 2024 that was the first time Gen Z meyumĩririe na makionania atĩ mena mũgambo wao maonanirie kũgerera protests iria maumĩrire makĩrũrũnganaga. Na ũngĩrora maũndũ marĩa Gen Z maugaga marenda marorwo, maũndũ mau nginya ũmũthĩ matirĩ marorwo, ona angĩkorwo finance bill 2024 nĩ yarũndirwo, kwĩ maũndũ maingĩ mũno Gen Z maugaga marorwo na matiarorirwo. Gen Z mahũranaga na ũhoro wa corruption, Gen Z maugaga nĩ marenda ũhoro wa job creations and employment. Na uririkane tukĩaria ũhoro wa employment tũraria ũhoro wa Gen Z all the across Kenya. Haha hatirĩ atĩ background ya president kwĩna Gen Z me wĩra, kũrĩa gũtarĩ gwa president kwĩna matarĩ wĩra, othe maracafa the same. Rĩrĩa wathiĩ mathĩna nĩ maiganaine kũndũ guothe. Rĩrĩa wakora kwĩna ũhoro wa challenges in the health sector wĩ kũndũ guothe, ũhoro wa mathukuru mũtũrĩre gũkorwo kwĩna nginya high cost of living we mĩena yothe, ongorwo nĩ ũhoro wa mũikarĩre wa mũtũrĩre, ongorwo nĩ ũhoro wa basic needs, ciothe cigũrũ kũndũ guothe. Na koguo rĩrĩa Gen Z maumĩrire 2024 nĩ monanirie atĩ nĩ mambĩtie rĩu gũthoma, twĩna rũciaro rwambĩtie gũthoma ũhoro wa siasa, na magakorwo makĩmenya mũno ũhoro wa leadership, magakorwo mena civic education, na magakorwo me enlightened na makamenya hinya wao. Rĩu ningĩ rĩrĩa tũrokire ũhoro wa kũregister as voters, tondũ ririkane kĩrĩa kĩngĩrehe change nĩ kura ya mũndũ. Ona tũngĩrũrũngana tumĩre kũrĩa street-inĩ ũtarĩ na kura ndũngĩrehe change. Thaa ici twĩna campaign ya Niko Kadi na campaign ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega mũno, ona tiga nĩ harĩa ĩrageria kũhijackwo nĩ political figures kana these big leaders, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno. Na Niko Kadi ĩrathiĩ kera mũikia wa kura kana Gen Z akorwo akĩregister as a voter, then from there akorwo agĩthiĩ kũ make decision, na decision ĩrĩa Gen Z agathiĩ kũ make uririkane tũratarget around 5 million of Gen Zs. That is a very huge number. Magĩthiĩ go vote matiga vote based on tribes. Gen Z ndagathiĩ go vote based on ũyũ nĩ wa gwitũ kana ũyũ nĩ wakũ, agathiĩ go vote based on ideas iria ciothe ci hau, achievements iria aya mekĩte, mũtongoria wĩigĩrĩrĩki wake na maũndũ ta macio. Koguo mũndũ angĩkorwo akomete akĩciria atĩ agathiĩ auge this is my background, koguo nĩ ara expect andũ a nyũmba mamũthure, gũtigakorwo kaũndũ ta kau. So 2027 will be a moment of change. I think we shall have history for the first time, tondũ youth nĩo magakorwo magĩturn out in large numbers gũthiĩ go vote. Okay. Yes. Tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno, rũgano rũu twakorwo naruo nĩ rũtambũrũkĩtio na njĩra ndaya karatathi-inĩ ga kana. Tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ nako tũracemania na rũgano rwangĩ atĩ thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ũrĩa mũhatĩrĩrie kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũrageretie kũingatwo no igoti rĩa gũtuithania macira mangĩ ũteti rĩrauga mũtaratara wa kũmũingata ndwarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na koguo kĩama kĩa ODM gĩcoke thĩinĩ wa honge ciakĩo gĩambe gĩthikĩrĩrie mateta make na heo mweke wa gũthikĩrĩria wa kwĩyaria, no nake arauga ndangĩtuĩka mwandĩki mũkaru kana mwandĩki mũnene wa nginini
kiugo nĩ kĩu araugire ndangĩtĩka secretary general wa mediocrity na gĩkũyũ kĩega nĩ mũnini mwandĩki mũnene wa Nginini rĩu kũrerĩkana mĩtaratara ya kũmũcenjania na governor wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩ nyitĩte thing'a nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩturwa gĩkĩ gĩa secretary general wa kĩama gĩtinauma gĩtarũ-inĩ kĩa Western kũrĩ ũndũ gĩgũcenjia kweheria Sifuna thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kana kũmũtunya gĩtĩ kĩu gĩa secretary general nĩ ikinya rĩmwe towards kũgwa kwa ODM tondũ ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Sifuna akoretwo secretary general makiria muno ona hindi ĩrĩa Mũtigairĩ Baba ari muoyo na nĩ ũkũririkana maita maingĩ muno rĩrĩa kũngĩagĩire na ngahĩha thĩinĩ wa kĩama kĩu mũndũ gwĩtwo Baba nĩ umagira muno ku defend Sifuna ona nĩ ũkũririkana he hĩndĩ andũ marehete thĩna muno tondũ Raila nĩ auga ũhoro wa broad based government nake Sifuna mĩario yake nĩ ĩroneka kando na Raila akiuga Sifuna akoragwo akĩaria on behalf of the party na agĩcoka akiuga ndakahutio nĩ mũndũ koguo nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Mũtigairĩ Baba nĩonete potential ya Sifuna gukorwo youthful na gukorwo mũndũ wina sober mind na very active nĩ ukuona niwe the current senator wa Nairobi of which Nairobi also is a capital city of Kenya na mũndũ gwĩtwo Sifuna ndangĩhota ku replace ka ona gikorwo ni marakiuga mara replace kuringana na tribe yake tondũ kimenye ODM nĩ kĩama gĩkoretwo gĩakĩtwo mũno ni Western kũrĩa Sifuna umĩte koguo magĩkĩra mũndũ wa Western mathabu marĩa mareka mathabu ma mũndũ witũ kĩrĩo mũciĩ no makariganĩrwo atĩ Sifuna ena influence ĩngĩ nene mũno ona ya the youthful generation na tondũ youthful generation nĩo marauga rita rĩrĩ nĩ hakinyĩte the moment of change no ikorwo itekũrehe a significant change makiria korwo nĩ matiga Sifuna arĩo secretary general Sifuna nake nĩ araugire we ndangĩtuĩka mwandĩki mũnene wa Nginini kuonania hihi harĩirie gũthiĩ tondũ nĩ arakiuga we ndangĩuma gĩkĩro kĩa Baba gĩkĩro kĩa Oburu nĩ atia wega nĩ Sifuna agĩthuguma thĩinĩ kana nĩ enja thĩinĩ athugumage nja kana nĩ enja athugumage thĩinĩ niĩ ingiuga akorwo enja athugumage thĩinĩ tondũ rĩu ũngĩrora kĩama gĩkĩ kĩa ODM harĩa gĩkinyĩte thaa ici nĩ gĩthiĩte gĩkahana ta gĩtigĩte maũndũ marĩa mĩthingi yakĩo ya kuma kĩambĩrĩria rĩ nĩ gĩkinyĩte andũ gĩgatiganĩria mĩthingi ĩyo ũgakora kĩama kĩu kĩraina rwĩmbo rwa thirikari na rĩrĩa kĩama kĩanjia kũina rwĩmbo rwa thirikari ĩkĩhũrwo ĩrĩhũranagĩrio na kĩama kĩrĩkũ na koguo Sifuna nĩ mũndũ ũgeretie kũrũgama na akageria kwĩyonania atĩ we ndaranyitania na maũndũ marĩa marekwo nĩ broad based government na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra ndũranyitania na maũndũ marĩa marekwo na ũrĩo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ koguo agĩkorwo ndangĩhota kũmagarũra othe rĩ rĩu niĩ ingĩ advice aume akorwo enja wa kĩama kĩu that will be the best thing that he can ever do yes na ndiyo kana nĩũcemanĩtie na mĩario ya wakiri wa Mũtigairĩ Raila Odinga Paul Mwangi o ũndũ ũmwe na mwaria wake Dennis Onyango nĩ marĩtie na makauga Sifuna na James Orengo marĩ jaguti cia Raila Odinga tondũ Raila akĩingĩra ngwatanĩro na thirikari ya Kenya Kwanza ndamĩhokaga igana kwa igana na koguo nĩ endaga ũndũ kũngĩkorwo gũgathiĩ kũritũhe rĩ nĩ agakorwo na handũ hangĩ hahũthũ na koguo nĩwe wahandĩte njamba ici cierĩ inyuĩ rumiei ta gũtarĩ rũciũ nĩguo kũrĩa kũngĩgathũka rĩ niĩ ngauga acio mathire magĩtuĩka kĩrĩa ngombo cia nda ciao niĩ ndĩ na inyuĩ ground exactly and that is the plan that Sifuna has na nĩkĩo raiguire akiuga na aracokera arauga ndangĩtuĩka secretary general wa Oburu Odinga no nginya akorwo akĩrũgama na magũrũ make merĩ na onanie harĩa arĩ o githeboro na mũndũ gwĩtwo the former deputy president nĩ ũkũririkana thirikari ĩno ĩkuo arĩ deputy president na nĩo marĩ a mbere kwambĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa UDA na magĩgĩthurwo na makĩingĩra mena president rĩrĩa rĩothe arĩ deputy president ainaga rwĩmbo rwa thirikari ũrĩa ereka no rĩrĩa aikirio nja rĩu akĩambia gũkiuga maũru ma thirikari ĩrĩkũ
riu enja ni ekuhota kuiguika wega muno tondu ni mandu ni ekwira andu ni ndonire no ngiuga ndikunyitania na thirikari iriku na koguo na Sifuna thaa ici gukorwo akirugama na murugamo ucio ni undu mwega muno na ni mundu urathaka kandi ciake wega makiria muno ni undu wa future yake thaa ici uhoro wa Gen Z niguo ra influence na ni ukuona Gen Z ni ra resonate wega muno na mundu gwitwo Sifuna mimi ndio Sifuna kwina mundu gwitwo Babu Owino ni ukuona these are youthful people na ke James Orengo agagikorwo musanuku agakiona nake kwenda ku resonate naya tuthie karatathi-ini ga gatatu ka ngathĩti ĩno nĩ riboti ya Auditor General Nancy Gathũngũ. Riboti ciake rĩu ihanĩte ta cia kũragaga mũndũ waigua nĩ ararekereria riboti ukamenya no ĩrĩthũka rĩu Auditor General aratarĩria atĩ he kĩgĩna gĩtagwo Women Enterprise Fund kĩgĩna gĩkĩ ciringi mirioni 941 turuma kenda iria ciaheirwo mbeca ikundi itiganĩte cia mũingĩ mĩtaratara ndĩarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire na mbeca icio nĩ ciahota kũnyua kagera. Ngwĩciria thirikari ĩno twĩ nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca na o muthenya tuiguaga millions of money billions of money no twarora nĩkĩ mbeca icio cieka rĩ kiria cieka gikaga ni ukuririkana thirikari ya ingiro uguo ni mareire kigina kia Hustler Fund na kigina kiu kiaheanagwo mundu applyaga fund na thimu koguo matiahuthagira ati procedure detailed muno makineana mbia ici na koguo riria mbia ici ciraneanwo uguo ni ukoragwo ri undu muritu muno gukorwo kwina accountability ya mbeca icio igukorwo cigifuatirirwo uria cieka na nikio gwiciria rona muthurimi wa budget ni akoretwo akirehe maundu makamakia andu ukaigua ni athie ni agwa SHA mbeca iria ciurite cigana ona akauga ogoro ni gaf iria ikoragwo control ni woman representatives ona ni akiragwo hena mbeca nyingi muno etete riu ningi ni waigua no ya Women Enterprise nayo ni waigua mbeca iria etete na koguo tukauga ni tukoretwo twina witangi muingi muno wa mbeca thini wa bururi uyu witu tugakorwo ni turakena muno tukigweta mbia iria ciaheanwo no guthie gwika follow up yo ria cieka igakorwo niguo thina na mbia icio menya no ithu tucoka kuria kugerera magoti maria turarengwo na kugerera high taxes na koguo korwo thirikari no ihote gukorwo i accountable tugakoragwo muthurimi wa mathabu ni areka wega muno ni aramanika nao magagiuka magagituonia atiriri mbeca cia huthikire o cikinyite hana tondu when you are talking of 900 million icio ti mbeca nini icio ni mbia njiganu cia gukorwo iki-eradicate poverty na gukorwo ikirehe community projects cigikorwo ciki uplift andu tondu mbeca ni iragwetwo hau no wathie ground andu no kurira mararira na nirigana aratirwo mutumia muguruki riu no aririkana hindi iria arekereire thaburia SHA president ni aumiririe muthenya ugi kuga ati mathabu mau matiratwarana hindi augite mbeca iria ciurite thiini wa SHA na koguo tugakirigwo thirikari no igikorwo confused muno igikorwo ati muthurimi wa mathabu ni arauga mbia citironeka na ni party ya thirikari ya thiini audit mathabu maya thiini wa thirikari riu nayo thirikari aikorwo ni marauga mathabu mau ti mari then they should come with evidence and proof moke matwire mbia ici ri this is what the money did na tucione uria ciekite ground no ru tutingiuga ati mathabu mau ti mama na tutire na figure ya turarehe na tutire na evidence ya go prove maundu maria makoretwo magikwo tuthie karatathi-ini ga gatano ka ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa minister munene Musalia Mudavadi muthenya wa ira ni arekinyĩtie mbere ya bunge ya Senate gutarĩria kana gutetera wĩiguano ũrĩa wekiranĩirwo ni thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuria thirikari nene tanyĩtwo kuhuthira ciringi bilioni 80 kwagĩrithia tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Maseneta nĩ marakorirwo makĩmũhihinya makĩmwĩra ũyũ no NMS iracokire nĩ ũkũrikana General Badi uria woete utongoria wa Nairobi tondu maundu maria mareka kuringana maseneta eko ni guteithiriria ri mugiranengera thirikari mbeca ike tabarira cia no riu ni inyu murehe mbeca mucoke murore ni maundu mareko marekinyanirio so no inyue koguo no wira muraruta ni arakiugire gutiri undu makuhaniririe na NMS oni guteithiriria marateithiririe niguo gutigirira Nairobi ni ona mbeca iria cimiagiriire kuringana gikiro kiayo riu magikorwo magiteithiriria kana magikorwo makiuga ni guteithia marateithia
Mabatie gukorwo makigerera kwĩ governor kana makigerera county government. Ni ukuririkana devolution yokire ku make sure ati services ni cirakinyira Wanjiku kuringana na uria ciagirire, na tubatie gukorwo tuki strengthen devolution. National government ibatie gukorwo ikihe devolution hinya, na igihe devolution hinya kugerera kuheana funds si managed ni county government. Ogoro ni besha, ogoro ni maundu maria marenda mekwo ni maheane ibesha si managed ni county government. Na ru thina ugagikorwo wiho munene tondu ni gukorwo na governor uri ubatie gukorwo akimanage Nairobi, nake wakora ena ungumania muingi muno. Ni ukuona ira ni araheanirwo warrant of arrest ni gukorwo ni ageretie gwitwo senator thia gataririo uria akoretwo agika Nairobi akarega guthie. Koguo gakora onake we mwenyewe thini wa thirikari yake ina corruption ni very high. Koguo na ukiendaga gu strengthen devolution na mukiendaga kuga ati thirikari cia matura kana county government cikorwo cikiheo empowerment, riu ningi ugakirigwo mbeca ici ciagithie kuri andu mena ungumania ri to ciguthie nacio ciungumanio. Koguo undu ucio gakituiga ata dilemma na tugakiuga ithuĩ twita wananchi tugienda kuona services ni iratukinyira irrespective of how they are going to do it, as long as services ni gukinyira mitaro higuru mai matie gukua andu. Ni ukona hathari ya turathire nene muno uhoro wa gukorwo Nairobi being the capital city of Kenya, no igakorwo floods ciroka cikaringa county yo cikarunda andu magathie losses kinya ya businesses. Korwo thirikari no ihote gu focus no horo wa kurehe development, kiu nikio mwananchi wa kawaida na bata nakio. Yes. Asante sana. Gatheti ino turamirikiria karatathi-ini ga kanana na iratariria rugano rwa Sifuna na nitwakorwo twa mugweta irauga the Sifuna's defiance, the rise of a political maverick challenging ODM's order. Na atwikire secretary general wa kiama giki miaka na mihituku mwaka wa 2018 hindi iria mheshimiwa Babu na Mwamba akorirwo agikurwo kuma kiama-ini kiu. Na ninagithie na mbere gwitaririo ria kumagia hindi iria ire utongoria wa giturwa kiu uria gikoretwo agikiri muigwa mururu thiini wa kiama kia ODM gutigirira ni giakinyaniria maundu maria kieranire kuri muingi na kwa ihinda riri akoretwo agitetia muno the 10 point agenda na ningi kuonania thirikari ni itiganiirie muingi wa bururi. Hihi Sifuna rucio rwake ruhana atia giuteti? Rucio rwake ni very bright. Gukorwo ati kwina horo wa revolution ya young generation. Rucio rwake ri very bright. Gukorwo ate kudain na oppressors ni undu uramuiga handu hega muno na no tumuria athio na mbere uguo tondu his future is bright. Jona andu boki niona imo temau tu akiri ugire gerekano gerekano akirekererio ciugire yuka kioro president wa bururi ucio mundu gwitwo Osoti agithondeka mutikahothie Sifuna Sifuna hota gugathondeka president. How soon can that be? It can be as soon as 2027. It can be as soon as 2027 tondu thaici ungirora movement area ikuo no ngirora misemani area Sifuna arathie ni irakorwo ikiguciriria andu aingi muno. No ririkana ndakwira horo wa Gen Z movement 2024 parliament ni ungetikiri ugerirwo ati andu aya ni meguthie ma form demonstrations cigutuma president ona akiugaga no nginya asaine finance bill 2024 finance bill yo ndiasainirwo abunge othe mathite makahitukia makauga yes to the finance bill. No Gen Z na ti andu macemanagia ati mucemanio wa public ni andu macemanagia kugerera
social media magabanga micemanio yao na micemanio yao igatuika activated aikoni mahotire gwika uguo within a period of few months ni kuririkana thirikari ginya ni yugaga marafandwo ni the former president ningi makona ngatiwe makuga ni rafandwo ni deputy president makageria ginya gwiciriria mabũrũri ma nanja ni tondu wori andu aya me form na ihenya koguo even now as soon as 2027 Sifuna ngithie na mbere na gukorwo as strong uria ahana tha ici no etie na gitike no ririkane tura target 5 point something registered na namba ici no ciongerereke na andu amakorwo mena influence tondu na hindi yo twekire demonstrations ya 2024 twa influence ite ginya aciari ni waiguaga aciari makiuga ona uru ni makumira tondu ni marakiona ni makwina maundu matarathie wega na amwe ni maumagira ugakiuga neke tuthie koguo Sifuna angithie na mbere na movement iyo nayo no ikorwo ikirehe a very big change in 2027 tondu ona angikorwo tiwe ugakorwo flag bearer mwena uria angi point no ahote gukorwo aki convince andu aingi muno na makorwo magivote mwena ucio mwiroreri Ndazucenjie gia tuigire gatheti-ini ya The Standard rucini rwa umuthi. Gatheti ya The Standard kiongo kiayo irauga you can run but no utengere no ndirarikia no ndungihitha ni tondu guoko kwa watho kwiragwo ni kuraihu makiria bicege kirwo hau ya governor wa county ya Nairobi Johnson Atha Sakaja ehumbikite maitho atekwenda kuona niki kimbere yake tondu na hali ya mbere warora hali ni reingiriro ria wabici yake ni rona office of the governor ni rona hena ngari ithatu cia borithi bicene arahurirwo muthenya wa ira hwaini ya ni hindi ya maabitha borithi marekinyitie City Hall makienda kunyita mundu gwitwo Governor Sakaja abe athiage kiria ati bucket-ini ni tondu akoretwo agitwo ni bunge ya Senate kamiti ya bunge ya Senate igie kuramata kigina kia muingi agataririo ria report cia Auditor General ironania ati besha county-ini ya Nairobi iriagwo heheto mathabu matiandikagwo kana matihuragio ria kwagiriire ona mitaratara iri ikoragwo kuo yagire kurumirwo ndirumagirwo ningi kuri nginya na account itoekaine cithiaga ikahithuka umuthi kamenyeka hene raikitio milioni 20 nona hengi ya hithuka riu mwaria wa borithi niwe muciri nyaga ni arauga mundu uyu tutiriuma haha eno ni miario yake ira hwaini tutiriuma haha tutamuikitie ngono na gitumi ni tondu bunge ya Senate ihana igoti iri no hoti wa gutwatha tuikie mundu ngono na tumuikie Sakaja ndarethwo ari wiki marethwo mari na governor wa county ya Samburu niwe Latile Lelit ona akiakoretwo agitwo no akaga gwikinyia ugwati uri uriho ni ati hari na magavana 26 aria makoretwo magitwo ni bunge ya Senate mataririe kana mathathaure report cia muthurimi wa mathabu ma thirikari Auditor General no matiekinyitie na riu ma senator mahota kuhitukia report ici cire na mahoro maria maumirite iguru ta ngwaci wira wa Senate ni ucio ni kuririkana gukwirite uhoro wa devolution ria devolution niyo kirehe uhoro wa thirikari nyandanduku niho kire giti gia Senate na wira wa Senate wa mbere ni go protect county interests utigirira ati maundu maria county sifate gukorwo igikirwo ni irekirwo na koguo Senate yaruta wira munene ucio wa gutigirira maundu mau ni mekwori governor nake ena wigiririki wa gutigirira resources iria amukira ri ni ciarutithio wira uria ciagirire na koguo riria governor arutite wira mwega na riria accountable na resources iria ena cio ndigwiciria no akorwo ena guoya okorwo akiapia he Senate gukorwo agitariria uria akoretwo akihuthira mbeca ciake na koguo riria governor Sakaja araga guthie gwi Senate ni ararehe ciuria nyingi muno tukamba tukamwiciriria na tugekwira no akorwo ena ungumania wiguru muno uyu uratuma nginya aremwo guthie gutariria etitwo maita matatu na ndarathie riu akinyite handu ati ni arathie gucario na ni aratwikanie kunyitwo ni giconoko kinene muno gwi state officers tondu mundu ura lead as the governor afate ukorwo na wigiririki na akorwo accountable o ati onetwo ni arapia ahote gutariria uria ahotete kuhuthira mbeca na tondu guoko gwa thirikari ni gukiri kuraihu ni njui no ekunyitwo na akinyitwo ndego gicokia ciuria icio na ni tugukigwa ona gutwika riu ningi mahonge maitu ma bururi maria maguthuthuria uhoro wa ungumania maria maguthuthuria uhoro wa mismanagement of public funds ni maikaraga muno mangigatuhe mangigeka uthuthuria na
twira mundu anyitwo na corruption ni maikaraga muno tondu kuma riria twagire na devolution gwiciria mundu gwitwo governor Waititu no yokoretwo akinyitwo na tukona ni anyitwo na ni ahingirwo aya angi othe wiguaga mundu ni anyitwo na ungumania uhoro ucio ni wathi uguo ni wathira ni ukuririkana Sakaja hindi endaga ku impeach ni ma MCA ningi agithia giko sanitization agikario thi ni baba na mundu gwitwo president makeriria ma MCA magitiga kumu impeach na koguo no akorwe na ciuria nyingi muno na no nyende ihinda riri riu tondu ni agaguthie kwapia gwi senators akorwa gikinyukirio ikinya ria kiwatho yes na guikio ngono gwake kana mukano kana wa radio ya kumuikia ngono iroka riri ni ukurikana kaja magavana ni raugite matigucoka gwikinyia mbere ya kamiti ya igire cia bunge CPAC na CPIC niguo gutariria mbeca makiuga kwina maseneta mametagia mbeca na kirari gitumi maseneta makauga maretha gitumi gia kuhitha kwaga exactly riu undu uyu ni ugutuma aria mungi matare maretwo makaga guthie maumururuke mathie ira at least nitronire governor James Orengo we ni arekinyitie na arauga as long as ni agetwo ni ruhonge ruri na watho wa kumwita kana hinya wa kumwita kiwatho wenda kana tira niguo ona ikinya riri ria kinyukio ria gukorwo mundu witwo senator I mean Governor Sakaja agikorwo akirekererio warrant of arrest riu tuma ona magavana maria mangi niria meto makorwo makiumira tondu ni undu wa giconoko mundu wa ikiro cia governor igukorwo agithie kunyitwo kana gutuikaga ati ni aracario ni thigari koguo aya angi ni megutikira kumira na no nyende guthie uguo nigetha o governor etwo akorwo akiumira na hote gukorwo akiheana uria ekite na kaundu gaka ni karoka ihinda riega muno ria turorete 2027 ria turorete githurano nigetha ona andu magithie guthurana magakorwo makimenya aria mathurire hindi wengire scorecard yao ikaire atia ni andu aria mathurire hindi wengi ni maretwo mathie magacokia ciuria makora ni maretwo magathie magacokia ciuria makone koria mekite so it has come at a very nice time haria andu mara make decisions towards their leaders come 2027 yes tuigire karatathi-ini gaka na karatathi ga gatano ka gatheti ino twakorwo twari uhoro wa Nancy Gathungu niwe auditor general niwe report yake rataririo uhoro wa Women Enterprise Fund uri koretwe kirio heheto be report ciake nicio itumite governor Sakaja akorwo agithanwo nake tuma kuri mundu gwitwo Nancy Gathungu auditor general tukaigira kwa report ya mutumia ungi wa bururi witagwo Margaret Nyakango ona kare koragwo ari controller of budget gutire ciringi ya muingi yageire kuhuthika atekirite kirore itagereire hariwe no nake ni akoretwo agiukirwo na njira nene muno tondu ni ahana gatarekira mugiko maundu-ini ma megi uhuthiri wa mbeca cia muingi mitaratara kuhuthika report yake nayo ironania undu wina nduma irauga ati hali mbeca iria tugotaga ta bururi thirikari ya Kenya Kwanza irahuthira 78.5% uguo ni kuga hari ciringi igana rimwe twarogota ciringi 78 na gathumuni cirahuthika kuriha mathire maria turi namo gathie na mbere kuga ati hari mieri 6 ya mbere ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 thirikari ni rahotete kurogota 1.516 trillion cia igoti riria turihite no hari mbeca icio ri 1.19 trillion irahuthikite kuriha mathire gatheti ino ni iraruga karatathi-ini gaka na ikaingiraga gatano ikaruta report ino riria guoyohia makiria ni tondu Margaret Nyakango mukuthurimi kana controller wa budget wa bururi arauga bururi uri ugwati-ini wa kuremwo ni kuriha thirĩ wa ciringi trilioni 3.32 mbeca iria twagire gukorwo tukiriha thiini wa mwaka umwe ukite thirĩ wa bururi thaa ici turaria uhoro wa between 10 to 12 trillion na trillion ti mbeca nini ni mbeca nyingi muno na ni ukuririkana riria president aka campaign ni augaga we thirikari yake ndikathie na mbere na gukomba mathiri no haria tukinyite thaa ici thiri ni kuneneha uthiite ukinenehaga thaa ici ni ukuona kiaro giki kirako gia Talanta Stadium kiaro kiu mbeca iria tuoete onogoro ciretwo loan ciretwo securitization yes no ni ugukora mbia icio ni roni rukarihwo within 15 years yes na weka ithaburia roni ruru kirwo within 15 years urakora tukariha mbeca roni ruru maciaro mo menyewe interest ni almost 5 times ya mbia iria tukombete
koguo ni ukuona haria tukinyite ta bururi thiini wa mathire maundu maria mothe tureka tha ici thiini wa bururi uyu witu urakora tureka maundu mau mothe na thire na umenye thire no nginya ukariha tondu kwiragwo dawa ya thire ni kuriha na riu riria twakinya ati aria me thiini wa those big offices ni acio maratuhe indication magatwira he andu tugukinya tukore ni twaremwo ni gukorwo tukiriha mathire bururi uyu ni ukuona ndurathie wega ni ukuririkana mutongoria wa DCP agitwira SHA onayo ati he andu igukinya collapse kuringana na mathiri maria inamo na koguo gagikora kwina maundu maingi muno bururi ura thrive on loans ura thrive mbeca-ini cia gukomba iria no nginya tukariha na tutirariha cigana uria twakombire turariha cina njoherera ya interest na riu hau ni uhoro urarituhira makiria ni ukuririkana ciugo ciaritio ni mubunge Ndindi Nyoro akiuga bururi uyu witu tutire ihenya-ini we are not in a rush tukorwo ati no nginya tukorwo tugikomba nigetha tukorwo tugika maundu haria hothe hagikomba ati ni turatengera tukombe tutire ina rush na tutire atengerie koguo korwo kwi maundu mangiamba kurugamio twambe tutige gukomba twambe tuhuthahuthie horo wa gukomba tondu ona horo wa high cost of living urio iguru tondu nie ndeciragia ithabu riria president ekaga akiuga ni ekulimit horo wa gukomba ni kwambatiria taxes acoke on the other hand tondu ni ambatiria taxes ni egukioya ni gukorwo na collection ya iguru ri a limit loans no ru urakora twina high taxes turarogota iguru na no turoya maruni koguo uhoro ucio ugakorwo wi muritu muno na bururi ndungikorwo githie wega riria turathrive on loans tondu na maundu ma development turikaga development no ni tugacoka turihe goro yes thina wa report ino ya control of budget no ironania ati turi na mbeca nyingi makiria turaitanga tondu ni twathire kwa mundu ngania kana kwa institution fulani na tukimera ni turenda matukombere bilioni 100 no tondu tutiari na mubango wa kuoya mbeca icio tugacirutithie wira riu ni turariha kindu gitagwo commitment fee tutire tuona mbeca icio no tondu ni tukombire ati atuigeire ici ndingekombithia mundu ni murenda ici ni cianyu koguo ni gona ndi muigire ri ni muri rutaga kanyamu tugakorwo ningi ni turariha billions cia mbeca tutahuthirite cia mbeca itateithitie bururi no ni tondu ni tugite tuigire ni tugukomba ona he ndi ningi turari na kaundu ga thirikari gukorwo igitwarwo igithitwo ni gukorwo heanite tender igacoka igakanja kuri uria yaheana ikahe ungi uria nake agathia akauga tondu ni mwahete tena na ni mwakanja ri no nginya nani mukorwo mukinde ugakora turariha kundu kuingi kwina mianya mingi muno mbeca cirorira okorwo ni horo wa budget ugukora riria riothe marathoma budget mbeca iria marallocate kundu kungi utibate gukorwo ukiallocate mbeca nyingi uguo riu ni ugukora ringi okorwo ni state house budget ugakoraga ni kuheanirwo mbeca nyingi muno okorwo ni office ya deputy president ina mbeca iria allocatirwo no mbeca icio ugakora stirahutia mwananchi wa kawaida makiria moria ingigairwo imwe citwarwo mwena-ini ta wa health ingi citwarwo mwena wa infrastructure maundu maria megukorwo magiteithia Wanjiku riu ugakora bururi witu ni ukoragwo na thina wa priorities ugakora aria marabanga horo wa budget matirekira priority kwi maundu maria mangikuria ta riu bururi ukorwo ubatie gukorwo gikirira horo wa industrialization uhoro wa gukorwo maki-invent kana makigundura iganda kana maganda bururi-ini uyu nigetha gukorwo na employment nigetha andu matige gukorwo mena high cost of living no riu riria twaga gukorwo tugiconcentrate no horo ucio tugakorwo tugiconcentrate no horo wa kuheana budgets kwi office tofauti iria tutaraigua impact yacio hari Wanjiku wa kawaida maundu makorwo makirituha yes ndiramenyithio mathaa maitu ni mathira ukugira horo hau thank you very much na nindakena muno ni kahinda gaka twakorwo tukiaraniria njire Wanjiku uria uratwirorera haria ati ihinda riria riagiriru muno ria gukorwo tugithikiriria na gukorwo tugithurima atongoria itu ni riri tondu riri nirio mundu wathuritwe gukorwo akirehe scorecard kuringana na maundu maria eranire njire mwiroreria ati miaka 5 yonekaga imingi muno no ni taifu cia na ibucuria just the other day turaragia horo wa 2022 riu ningi turorete 2027 karwimbo gaka ni karwimbo tuinaga every time after 5 years tugakorwo tukiririkania Wanjiku ati riria twathie guthurana tukorwo tugithura atongoria mena wigiririki tukorwo tugithura mundu ti ati ni gukorwo ni mundu witu ti ati ni gukorwo ni araria tawe ti ati ni gukorwo ni muraihu kana ni mukui kana ni mutungu kana ni muceke tuthure atongoria kuringana na wira uria marutite
aria nao maroria ite ici cia utongoria nao makorwo magithurwo kuringana na maundu maria mareandikithia megukorwo magikira andu ni ngwenda kwira mwiroreri witu makiria muno wa kuria nacu ati kahinda ga 2027 ni ndirahoya kura cia MCA ndina muoroto wa ati tungiingira thiini wa office ya MCA ni tukuhota guteithia muikari wa nacu barabara iyo waigwira thondekwo irekirwo rami ina connecting roads iria ciumite barabara-ini iyo main ciakorwo ikiingira matura-ini kwina itura ria Thiranga kwina itura ria Marengeta kwina itura ria Mathira matura mau mothe ni marabatara barabara na koguo 2027 data Gen Z kana data mo youth ni gukorwo ngihoya aikaria gwitu nacu makorwo makirugama nanie na nigetha turehe change. Thank you. Etagwo Timothy Njoroge Kiragu niwe ukite gututeithiriria gutaukwo ni magatheti rucini rwa umuthi ni muthathauru wa maundu ma giuteti ngatho muno ni ndu wa gwitikira guka wacoka nacio mageithie muno na Gikuyu na Kiambu iri yothe kuri ukorwo kihungura. Asante sana. Thank you very much. Mwiroreri mwende ndira tuikirio hanini turugeitha tugicokereria tuingire thiini wa ndereti itu ya mbere rucini rwa umuthi na thiini wa ndereti ino tugukorwo tugikimurika maundu ngurani maria maragithie na mbere ni ngukuhutiirie ndakwira ati kuri na ngucanio nathie na mbere gatagati ka Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Aden Duale na hihi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niwe Raila Odinga mweru maundu maria Mheshimiwa Raila Odinga arutaga makumurika mahitia ri nimo mararutwo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uhoro wa ngombo naguo bururi hakuhi kuremwo ni kuriha mbeca iria tukombete ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tuesday on the Gen Z Manifesto. Cheki walikuwa nasema vijana wachukue kura, saa hii Gen Z wako kadi mbaya. Sijai kosa kura na hii raundi niko kadi mbaya. Yes, niko kadi. Kwa registered, niko kadi. Niko kadi. Mimi ni Gen Z na niko kadi. Niko kadi. Tuko kadi. Kuna mass voter registration, lakini ngori ni Gen Z ni wengi, maofisani wachache, laini ni ndefu. Na kwani gava imepaniki. Watakutana na mimi, nitawanyorosha. Hawa watu watakipata, they will regret. Na by the way majamaa, buka mtupige story after tuko kadi. Plani gani? Tupatane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV, au sio wewe? Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday.
na muthenya wa Thursday tuga pulo Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBTV #Siaugavere niyo Throwback Thursday Ken na wagatano toka malo Anguka nao tukainĩkĩria wiki InStyle thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Anguka nao twende down low now. O rĩngĩ mwĩroreri amũkĩra ngeithi rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rahũka Kĩratha. Niĩ Njoroge wa Kĩmani nganyiha mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, ngwĩraga tiga nĩwe gũkorwo wĩ hau na niĩ ndingĩkorwo ndĩrĩ haha. Nĩngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, bũrũri ũyũ wa Kenya, Ngai atũrathimĩte. Na thĩinĩ wa studio ngũkorwo ngĩnyitanĩra na wakiri Jomo John kuma kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Julius Kariuki na ngenwa kuma kũrĩa Nakuru Town East kaunti-inĩ ya Naikuru. Karibuni sana, twambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ, geithia mwĩroreri. Mwĩroreri kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kameme ya Rahũka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũkwenda tũkũgeithia tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũthathaũre maũndũ maigana na mabũrũri witũ ma gĩũteti marĩa marathiĩ na mbere, especially bũrũri-inĩ wa Kenya thaa ici kũgĩte na ngucanio nene ya atongoria magĩikanĩria mĩario ĩmwe ĩthiĩte ĩgakĩrũka iturwa iria atongoria mahetwo kĩwatho nĩ mũingĩ wa Kenya. Nĩtũgũcoka hau ũguo he ũraugire nĩo manjikirie kara koguo mũreke nyambe ndĩkie nao. Wakiri kamera yaku nĩ ĩno, geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa kameme, marĩtwa makwa nĩ wakiri John wa Jomo kuma constituency ya Ndia, Kĩrĩnyaga county. Na twakena mũno nĩ gũka gũkũ wa kameme nĩgetha twarĩrie maũndũ merĩ matatũ megiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩwona magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrwo atĩ IBC nĩ kũregister youth na tũkaigua matũra ma Mount Kenya region nĩ andũ anini mũno mareyandĩkithia. Koguo no tũkĩende kũgweta gatene atĩ youth tukiuga tuko kadi andũ meyandĩkithie kuoya kura nĩgetha tũkĩbange bũrũri na njĩra yagĩrĩire. Nyambĩrĩrio hau wahutĩria, hihi ndiũĩ kana nĩ ũrahotire kũgĩa na mweke wa gũtuĩkania gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia mũthenya wa ira, na hihi ũronire numbers ya andũ mareyumĩrĩtie atĩa na hihi meharĩrĩria marĩa ũronire IBC nayo ĩkĩrĩte nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ mahota kwĩyandĩkithia? Nĩ wega mũno Njoroge, nĩ ũndũ mũthenya wa Saturday na Sunday kiama kia DCP nĩ kĩena icera rĩega mũno matũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga kuma constituency ya Mwea na gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ mũthenya wa Saturday, na andũ nĩ maumĩrĩte na ũingĩ mũno, kwarĩ na andũ aingĩ mũno na nĩ andũ a kwĩyumĩria, ona te andũ a kwĩyumĩria na njĩra yetagwo mobilization. Nĩ andũ makaigua the second deputy president His Excellency Rigathi Gachagua nĩ aroka gũcera kwaria na andũ nĩgetha matare maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na andũ makiumĩra na njĩra nene mũno. Ningĩ mũthenya wa Sunday nĩ twakaribicire the second deputy president matũra-inĩ ma Ndia, itura rĩtagwo Kĩanjege East, Kĩanjege West, na gũkiumĩra andũ aingĩ mũno tũgĩthiĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Kĩanjege handũ hetagwo Kĩmathi, na andũ magĩũka aingĩ mũno. Nĩ atĩ nĩ gataũni kanini no kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ itura rĩa Ndia kũrĩa niĩ nyumĩte. Tukiuma hau tũgĩthiĩ gatũra getagwo Kĩbũrũ, na gũkũ ningĩ kwarĩ na andũ aingĩ makĩria nĩ ũndũ andũ mokĩte ngwĩciria matindĩte kuma marĩkia mitha ya ngĩndũ magongona ma Palm Sunday, mokire gweterera the second deputy president. Nĩ onake nĩ akoretwo akĩaria maũndũ mega na maũndũ motari nĩ ũndũ mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũrenda kwĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Koguo twarĩ na a very successful tour ya DCP party mwena wa Kĩrĩnyaga na mũtũkarekereria mwena wa Ndia. Thank you. Na tũgĩũka nawe Naikuru kuhana atĩa Nakuru Town East? Njuge mũciĩ wa Naikuru nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge mahinda-inĩ maya
turatanya maumĩrĩra gĩthurano gĩkĩ kĩroka kĩa mwaka wa 2007 nyambe njuge kwĩna mũingĩ wa andũ aingĩ mũno tondũ Naikuru nĩ mũciĩ wa biacara na Naikuru tumĩtaga shamba la mawe andũ arĩa marĩ Naikuru ta hũria kura ihinda rĩrĩ nyambe njuge nĩ andũ aingĩ mũno makĩrĩte 100,000 na nĩ turatanya kũringana na ũrĩa maraumĩra especially rĩrĩa maumĩte matũra mangĩ na andũ arĩa nini maciarirwo na magakũrĩra kũu nĩ mareyumĩria na mũingĩ mũno na makeyandĩkithia na rate nene mũno na nyambe ndĩmĩre ona niĩ andũ a Nakuru Town East ona niĩ niko kadi especially kũrĩ andũ arĩa tũhũraga nao kura handũ hamwe haretagwo itũra rĩa Barnabas nĩ harĩa hakuhĩ na mũhaka wa Nakuru Town East na Girigiri nyambe njokeria na kĩacio ngatho tondũ nĩ tũtũrĩte tũmerĩte meyandĩkithie ta hũria kura na mũthenya wa ira gũkĩhingũrwo othe na ingĩ yao gĩkundi kĩnene nĩ meyandĩkithĩtie gũkorwo marĩ ahũria kura a Naikuru ona arĩa ingĩ yao ndĩroĩ maumĩte matũra ma Mount Kenya angĩ makaima matũra ma Kericho mangĩ ma Kiambu aingĩ yao rĩu nĩ meyandĩkithĩtie ona wathiũrũrũka Naikuru ituo nyingĩ andũ nĩ mareyumĩria kwa ũingĩ mũno and especially andũ arĩa nini ũndũ ũrĩa tũngĩra andũ a ABC nĩ tondũ nĩ tũĩ matũra-inĩ marĩa andũ arĩa mara support mwena wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua no mende mũno ũnyihu wa andũ makorwo nĩ meyandĩkithia kũnyihu na njĩra ĩmwe ya kũnyihia andũ arĩa mekwĩyandĩkithia nĩ kũrehe Kim's Kit cirathiĩ rĩngĩ cikafail cigĩthiĩ cifail kana ci slow down the process nĩ tũkwenda o itũra tondũ Naikuru kwĩna ũingĩ mũno wa andũ maeneo marĩa megũtwarwo Kim's Kit cia kwĩyandĩkithia kũngĩhoteka citwarwo kũringana na polling stations o harĩa andũ mahũragĩra kura tondũ Naikuru ti handũ ũngĩthiĩ more than 100 meters ũtatũngarĩte na gĩtutu kĩa mĩciĩ ya andũ biacara cia andũ ti kũndũ ta macamba-inĩ kũrĩa tũngiuga 1 kilometer 1 man 1 kilometer kũrĩa gũtuga 1 man 1 vote andũ nĩ aingĩ mũno ũndũ ũngĩ tũngĩhota kuga nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere tondũ no tũgũthiĩ tũkĩroraga maeneo ya mbunge na tondũ nĩ tũĩ mbeca cia mũingĩ citigũthiĩ cikiongagĩrĩrwo kũringana na ũingĩ wa andũ cigayagwo kũringana na constituency especially watho ũrĩa wĩkuo thaici wa CDF gũkĩgaywo mĩhaka no twende kũheanwo priority nene mũno tondũ Naikuru nĩ gĩcigo gĩgũkinyia andũ 140 na matũra mangĩ no mena andũ 30,000 40,000 na matũra macio maragaĩrwo mbeca ta matũra marĩa mena ũingĩ mũno wa andũ gũgakinyanĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca cio ciragaĩrwo arĩa magĩtarĩrwo ciringi ta 15,000 kana ciringi 20,000 o mũndũ mũhũri wa kura thĩinĩ wa constituency andũ a Nakuru East nĩ matuĩkaga disenfranchised ũgũkora rĩngĩ arĩa makĩona ta 30,000 andũ a Naikuru no mabagĩire 10,000 kana 5,000 ũguo maũndũ mamwe ma macio tũkĩrĩkia kwandĩkithia tondũ wakiri arĩ haha nĩ tũgũteithagia nake gũthathaũra maũndũ macio ku review the boundaries no twende mũno priority iheo matũra marĩa mena ũingĩ wa andũ tutige go prioritize kũringana probably on the number of constituencies na njokerie ngatho mũno nĩ andũ a Naikuru nĩ arĩa meyumĩrĩtie kũrĩa thoko-inĩ kũrĩa matũra-inĩ makĩenda kũrĩa Rangaranga Menengai ward ona Kivumbini ward kũrĩa anake aingĩ mũno aitũ morĩire njohi-inĩ no twende kũmarĩria metĩkĩre kwĩyandĩkithia ona makorwo marĩ kandi nĩgetha maica mega marĩa me mbere yao magĩũka makorwo makĩrehwo nĩ matua marĩa megũtua mwaka ũyũ ũroka tũgĩcokereria harĩ we wakiri he ndũmĩrĩri twahetwo nĩ mũtongoria ũmwe kahinda keho gũikia kura ti ũndũ kũmataga nũ ũratara kura harĩa thĩinĩ na nĩ tũronire mĩtaratara nĩ ĩrambĩrĩirie kwandĩkithia Gen Z arĩa marĩ na marũrũ maingĩ mũno makĩenda nĩ mawekaine mwerekera wao wa gĩũteti nĩ ũrĩkũ nginya magĩũka kuga tuko kadi hihi nĩ kuma na matũkũya marĩa marĩ namo na naguo mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkiuga IBC ũrĩa ĩrĩ constituted kwa ihinda rĩrĩ ndĩngĩhokwo gũtabania ithurano cirĩ na kĩhoto na waragania na wĩigĩrĩrĩki tũrĩ na mweke wa kũnyorotha IBC na nĩ mweke ũrĩkũ ũngĩhoteka thĩinĩ wa mĩeri ĩno 15 ĩho wa mbere ũhoro wa IBC nĩ andũ mena complaint nĩ ũndũ wa ũrĩa kamĩtĩ ya thurĩro nĩ ũrarikana andũ makiuga most of these people makorwo makĩheo itĩ cia IBC ona kuma gũ chairman nĩ andũ monekaga mena connection harĩa na hangĩ na mũnene wa bũrũri nĩ yamenyekaga kũrĩa arutaga wĩra na maũndũ macio andũ makaga kũgĩa na wĩhokeku na IBC no he maũndũ marekĩka ta rĩu no tuoe example ya constituency ya by election ĩrĩa yarĩ Mbeere North nĩ ũrarikana igoti nĩ raugire nĩguo kũgĩa na recount na scrutiny ya kura iria ciaikirio nĩgetha tuone
nĩ atĩa gwekĩkire kana kuna complaint njega ya kuonania IEBC ya conduct ithurano icio ũrĩa kwagĩrĩire na cira ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria mũno kũnyita ũrĩa IEBC ĩraruta wĩra nĩgetha tũkĩonekana either nĩ maratobia maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana nĩ maruta wĩra kwagĩrĩire no IEBC thaa ici gũtuĩka nĩ ĩratuĩka reconstituted no hakorwo na hinya nĩ ũndũ nĩ kamĩtĩ ya katiba na kũbunja ĩkĩna mĩtaratara yayo koguo ũndũ ũrĩa no bata nĩ matuonie na mbere andũ mahe andũ a vote of confidence atĩ nĩ maruta wĩra kwagĩrĩire na nĩ mararũmĩrĩra mĩtaratara ya watho ũndũ wa mbere wa tũkwenda ku test namo nĩ ũhoro wa voter registration this mass voter registration ũrĩa magũtwarithia ũhoro ũcio na mbere nĩgetha matuonie nĩ mena ũkinyĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire kũruta wĩra ũcio ningĩ andũ magĩkinya handũ mauge matĩna confidence na IEBC gũtuĩka mĩtĩ ĩtangĩbunjwo nĩgetha matigagĩtũikie mbara-inĩ kana mathũkie gĩthurano gĩa 2027 no andũ nĩ mamakũrĩire maitho na he maũndũ maingĩ tũreka mũno ona mwena wa mũgethanĩro tani personally through kĩama kĩa DCP nĩ tũmandĩkĩire marũa itena nyihĩra ithatũ cia kũmera maũndũ marĩa magĩrĩirwo marore na magatu promise magacokia marũa icio makauga nĩ mekũrora maũndũ macio ningĩ maũndũ macio nĩ marĩkũ maũndũ macio nĩ ũhoro wa voter registration procurement ya technology ĩrĩa mekũhũthĩra Smartmatic nĩ ũndũ kuna Smartmatic nĩ ũrarika 2022 kwarĩ na mũndũ wetagwo Jose Kamago na no ratuĩka no aroneka maratathi-inĩ marĩa mara contract kandarathi iria irathondekwo thaa ici koguo tũkamera moke na information kana matuhe ũhoro nĩ technology ĩrĩkũ ĩragũrwo mbeca cigana na ĩragũrĩrwo nĩgetha andũ makĩmenye atĩrĩrĩ no agakorwo agĩtwarithia technology ya 2027 nĩ ũndũ mwĩrori no ende kũmenya thaa ici ithurano ina ũhoro mũno wa technology ikoragwo na maũndũ mathatũ that kura nĩ itaragĩrwo at the polling station igatwarwo the constituent tallying center igacoka igatwarwo the national tallying center na maũndũ macio kura igĩkwo transmission he nyamũ ĩtagwo portal atĩ nĩ ũkũrora form ĩrĩa ĩ-uploadirwo nĩ at the polling station no mĩrore portal-inĩ ũmenye kana nĩ iraringana koguo technology ĩngĩhũthĩka ũru no hote gũthũkia form iria ĩtũmĩirwo kũrĩa kwa polling station na cia upload in the portal koguo nĩ tũrenda kũmenya mũno technology ĩrĩa ĩrahũthĩka ĩragũrwo kũ na ĩragũrwo na mũthemba ũhana atĩa secondly maheane program ĩrĩa megũkorwo maki-implement going forward tũgakĩmera atĩrĩrĩ andũ matikwenda gũtuĩka ũrĩa tũngiuga taken by surprise atĩ no mũndũ mokĩra mũthenya ũmwe mwero ũũ nĩguo tũreka maheane program ya maũndũ mao so that on opposition igakĩmenyaga maũndũ marĩa marabangĩrwo na mahingũre complaints process atĩ ũgĩkorwo hena kaũndũ mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩenda kũmenya ũhoro wa IEBC na ũrĩa maratwarithia maũndũ macio nĩ megũcokia koguo tũkoretwo tũkĩma-engage na nĩ ũkũririkana kĩndũ mweri tome mũthiru opposition chiefs nĩ mathiĩte IEBC kwenda kũmoria one or two things na magĩpromise atĩ rĩrĩa gũgũkorwo na concern megũcokia maũndũ macio koguo nĩ tohoro tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrora every day at a time tũtingiuga atĩ nĩ twagĩa confidence namo magũkinya atĩ nĩ magatwarithia gĩthurano gĩa 2027 wega no nĩ kũmakũrĩra maitho o mũthenya nĩgetha tũgakĩmoragia mũratwarithia atĩ nĩgetha mangĩtobia maũndũ tũgakĩmera gũtene tũtegekore handũ haceke 2027 ndagĩtarĩ ngĩcokereria harĩ we harĩ makinya he kaũndũ wakiria gweta commissioners ya makĩingĩra nĩ hacoragwo kamabu ĩyo nĩ ithe wa ng'ani nĩ mũndũ wa ng'ani nĩ mũndũ na ũrĩa metainwo na andũ anene thirikari-inĩ na governor wa Siaya nĩ aracokeririe ũhoro ũcio kũrĩa Ufungamano House gũtarĩria ũrĩa andũ acio maingĩrire hihi nĩ ũrona ta harĩ ũndũ IEBC ĩreka kũgeria kũgain kwĩhokeka nĩ mũingĩ nyambe njuge atĩ IEBC as a commission nĩ ribari wa kũrora gĩthurano na ribari angĩtuĩka gũcagũrwo nĩ timu ĩmwe no nginya kũrĩgĩa na wasiwasi na nĩ tũgũtanya nĩ kũrĩgĩa na ihĩngĩca mbere twambe tũrore hau wakiria Bagweta ũndũ wĩgiĩ Kim's kit iria ciratuĩka procured nĩ ũraririkana mũndũ ũrĩa wathũkirie ithurano na wakomeirwo mũno nĩ ndeto ya gũthũkia ithurano arĩ ũcio wetagwo Joseph Kalmago na Kalmago mũndũ wa kuma Venezuela na nĩ ũraiguire ona mũtongoria wa America akĩaria hĩndĩ ĩngĩ ararĩtie akaiga atĩ andũ arĩa mathũkagia na mathogaga ithurano kũhũthĩra technology maumĩte kũrĩa Venezuela mũndũ ũgwĩtwo CEO ũraingatirwo ũraumire thĩinĩ wa commission ũgwĩtwo Maljani
araumire athondekete ngirimiti na akagura Kim's kit imwe na aracitigirio kuu na ithuĩ nĩ tũroigwo na hĩndĩ ĩyo twarĩ handũ twaigire angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arutirwo nĩ ungumania na gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tarĩ na waragania ona maũndũ macio ekire magĩrĩirwo kũmuma thutha nĩgetha tũgĩe na a new procurement process ya Kim's kit nĩ kũracoka gũgatuĩka nĩ tũkuongerera station ingĩ makĩria ma 10,000 na part of what is ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩtuĩka igikirwo in the portal nigetha andu mahote gukorwo makimenya niki kirahũthĩka part of it is not the serial numbers for the Kim's kit na nĩ waiguire hĩndĩ ĩyo gĩgũtuĩka gwĩ station ciarĩ in the air ciarĩ ghost station cia transmitaga results nĩ tũkwenda tũmenye wega station ici 10,000 cirathondekwo njerũ cigũkorwo ku Kim's kit iria cikũhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciothe nĩ irĩkũ gutigakorwo kwina station imwe ina Kim's kit igĩ ghost na igĩ iria iraruta wĩra no twende muno aria marathuthuria na aria mebunge na ndiũĩ kana nĩ megũkorwo na ũhoti ũcio tondũ nĩ monanĩtie kwaga kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũhĩtũkio watho tũtanathiĩ ithurano-inĩ Kim's kit ici ciothe cikorwo ciĩ poto-inĩ serial number cikorwo ciĩ poto-inĩ nigetha tũgĩkinyĩra maũndũ Kenya agĩkinyĩra maũndũ marĩa mekĩrĩtwo poto-inĩ nĩ IBC part of it ikorwo nĩ serial number iria ikahũthĩka nigetha rĩrĩa transmission igakorwo ĩgĩkwo tondũ process ĩrĩa waganu ũrĩa wĩkĩkaga kaingĩ okorwo ndũgwĩkĩka harĩa polling station-inĩ kura ikĩhũrwo wĩkĩkaga through the transmission process na kĩrĩa Mũkenya kana any other parallel tallying center ya kĩama gĩothe gĩoteti kĩngĩenda gũkorwo nayo results iria mangĩhota kũrora nĩ iria agent yao moire harĩa na iria maratanya nĩ cigũka harĩa kũngĩũka ingĩ tondũ cigĩũka cirĩ kwa ũingĩ kũngĩũka ingĩ matanaheo nĩ agent harĩa polling stream-inĩ ciũke harĩa na cionganĩrĩrio no mage kũmenya ihinda rĩu tondũ nĩ ihinda inini mũno ũguo part of the audit tũngĩenda ĩkwo nĩ Kim's kit iria cikũhũthĩka iria cikũgũrwo na cikorwo ci thĩinĩ wa poto nigetha kũngĩkagĩa na audit ya ithurano kũngĩkagĩa na ngai gũtuĩka ithurano nĩ cirwo nĩ tũkarora kũringana na Kim's kit na serial number yayo yarĩ ya baranamba yarĩ ya rangaranga yarĩ ya Menengai ward yarĩ ya Kariobangi yarĩ serial number ĩrĩkũ yahũrire andũ aigana nigetha kũngĩkoneka ingĩ cia ngukumio kũngĩkagĩa na dispute ya ithurano ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũthuthurĩtio wega ma commissioners mangĩkorwo matiathurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire and especially ũguo woiga atĩ ta ciamani kana andũ arĩa angĩ ona arĩa maratonya kuo marathurirwo nĩ mwahũ ũmwe wa thirikari nĩ mwahũ ũmwe wa ũteti na commissioners magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ ũiguanĩro na ciama cia ũteti nĩ ciheagwo nabathi ona cio cia gũpropose commissioners arĩa mekwenda ũrĩa tũrona ũrĩa kũrathiĩ no tũragĩa na wasiwasi and especially so tondũ uingi wa andu aria mawakilishaga wa Kenya wanjiku uria wi haria uria wagiririo kwakilishwo haria thiini wa bunge nigetha IBC igithondekwo na njira ĩrĩa ikarehe waragania ni atufirite ari mujumbe na mujumbe ratufire ni kwegemera mwena umwe na ti mwena uria wa mucagurire na ti mwena uria urarehe mateta maria angienda wanjiku represent ni uria executive mangienda uhituke uguo no twende kuria aria me thirikari na aria maratindikiriria ma commissioners maya thiini wa IBC mamenyerere muno tondu bururi wa Kenya ungikora kana ogwe mwakine kana ogie na ngahiha maundu mamwe maya mareka nimo magatumirwo kumakomera mefange mifango igatuma ati aria magathurwo ni gukagia na kihoto thiini wa Kenya katiba ya Kenya yugite rwĩmbo rwa taifa reke justice ikorwo niyo mwigitio witu na ngikorwo justice ndikoneka ndigwiciria kuri undu mwega gukoneka bururi-ini witu wa Kenya na mehaririria nimo maigaga how the process how the result will be aiko mehaririria mena ungumania na ngukumio ona results cigakorwo ciri corrupted uguo no twende muno especially ara mebunge tonyo mahetwo mandate marugame na kihoto magitire Wanjiku magitire Mũkenya haria ari magitire katiba ya Kenya nigetha bata wa ithurano ugakinyanira hindi iyo ithurano cigeko. Okay. Tugicokereria hari we wakiri na Supreme Court yo ne yaretie maita maiganona ati wikia wa kura gicigo kiria iria ciikio hari polling center ni cia muthia na ciagire kwanirwo gicigo-ini kia ubunge 2027 mureka ati niguo gutigirira kigomano kiria kia Bomas gitina hanika ati ni turoka ku verify ningi kiria kingi giukire na igoti no riugire Supreme Court chairman wa IBC to returning officer wa presidential vote. Thank you Njoroge ni undu
uhoro ucio wambĩrĩire 2017 iria tugaga ũngĩrora election petitions kaingĩ irĩbagwo na Raila Odinga. So there is Raila 2017 iria yaugire the process ya elections, the vote at the polling station is final. Yes. Uria kura ciaikio na ciairo form 34 at the polling station yagio no guthirira hau ati ona ciatuiga transmission to transmitted to the national polling tallying center guti undu chairman yagio no gucenjia no nyamu wetagwo coalition akauga ni ciauma cia kundu gwetagwo Kianjanga uria gwitondia Rigathi Gachagua ni agia kura 5,000 na Ruto ni agia 1 cioka ciareho hara no gutaraniria but dagio no gucenjika na gwika any harmonization. Twocoka 2022 ucio wacokerirwo the vote at the tallying station is final. Koguo uturia opposition kaingi irauga thaa ici ni ati ni tugakorwo tukirora muno kura haria polling station na tugakorwo na agents na technology ya parallel ya opposition kuga ati ni tuya results icu kuma polling station kumenya itingicenjio nigetha gutigakinye handro ati ni gwathie bombers kura cia taroringo gwatuika ni macenjia anything of the sort. So from the polling station opposition igakorwo very vigilant kumenya ati kura iria ikio haria polling station itina cenjio na ona tureciria guthi goti-ini nigetha uhoro ucio ukindiro makiria kuga ati gutina national tallying center or the presidential returning officer because guti watho uhete wa IBC chairman wa IBC hinya wa gutua ati niwe presiding officer returning officer wa presidential election ni undu haria the kura ciauma polling station itingicenjio ni mundu ona uriku ko gutikura raikithia gutikura reka atia tiga o gwika collation iria cioga from the polling station na constituency level koguo twahota guthi goti-ini in the next few days ni horore cirio no je kwaria muno no ni njui ni horo rabango nigetha igoti rithie with finality ritue cira ati gutikindu gigacenju kuma kura iria ciikio from the polling station. Okay. Yes. Asante. Tugicenjia gia turore uhoro ngi ni uhoro wa mathina maria magomeire bururi na kuria atumia eri magwetagwo mwaho wa thirikari ukararakwo he Margaret Nyakango control budget na Nancy Gathungu auditor general na Margaret Nyakango control budget ni ararekereirie report ira akiuga riu bururi tuhota gwikora haria tugaga ni tumite 2023 turemetwo ni kuriha ciringi 3.32 trillion thini wa mwaka umwe ukite haria turugameire ndagitari warora ni urona tatu ino hoti wa kuriha mbeca icio ungirora taru gatheti o muthi njuga tutire no hoti ni undu wa ungumania ndona gatheti yandikitwo o muthi ati turahuthira 80% thirikari ino ikwira huthira over 80% of the revenue collection of the mbeca iria mararogota kuriha mathiri tutire na kile tutingihota kuriha mathiri maitu na kuringana na ihinda riagirire tondu angikorwo muthenya uyu umuthi ungitara tari barabara teno erako yaku mariro ni guthie na ikuru undu umwe uria president jokire naguo akirais gitiri-ini kuga ati ndegũkomba mbia ekwamba kuriha mathiri kwari na agreement yekanirwo ni bururi wa Kenya na bururi wa Faranja tugiaka barabara eno na agreement iyo irakanjirwo na ngarama nene muno hari mu Kenya ciringi bilioni 7 turarihaire penalty icio ni mbeca tutagirirwo ni kuriha turacoka turaprocure the same road with an extra billions nigetha gutuike he mundu wona mukato wake kana gicunji giake tuthiete na njira iyo turathie ndigwiciria hari undu no umwe tungihota gukorwo tukinyihia mathiri ma bururi management ya resources cia bururi niyo yugaga andu kuhota kuriha mathiri ota mu biashara ungikomba mbeca ucoke udivert mbeca icio thio gekio ndungi tungihota kuriha thiri ucio twina record kuma thirikari ino yuke kwi mbeca ikombagwo kwa niaba ya Mukenya na tukaigua treasury maiga mbeca icio itie cia kinya na itiakinyire na matingihota kuonania gwicira tukaiga kwina tu account tuhinguritwo kura mabururi-ini ma marabu kuria mbeca cia Kenya ciambaga kugera riria cia kombwo especially mbeca iria irabangirwo guku irabangirwo kuiywo mbeca icio ni Mukenya ukariha mbeca icio ni Mukenya wetereirwo uri utari muciare no utari urakinya wa guthukuma akariha na no iguire tukiuga ati andu aria twinao mikombereria marakomba na wici uria wi Kenya turakomba ta andu aya matagakorwo Kenya rucio matiramakira Mukenya wa rucio matiramakira muruti wa wira wa thirikari wa rucio
nĩ ũndũ nĩ na kĩhuti pole nĩ ũndũ nĩ tũkinyĩte handũ heho andũ magakorwo mena mbeca nyingĩ atĩ na mbeca cia Kenya itirĩ na value. Nĩ tũronete hĩndĩ ĩngĩ mtandao-inĩ mũndũ tũtangiuga atĩ harĩ kĩndũ endagia, ndarĩ kambuni, ndarĩ product tũiguaga athondekaga, ndarĩ biacara arutaga nene, no nĩ ũrona mtandao-inĩ mũndũ ũcio akinyĩte handũ ha gũthima mbia na kiro. Niĩ kuma rĩrĩa ndarerirwo ndirona mbeca igĩthimwo na kiro, ndĩracionire na thirikari ĩno. Ndĩracionire na thirikari ĩno mbeca gũthiĩtwo mahenya marathio na gũkũ gwitũ Rift Valley. Mbeca ikĩrehwo na bagi cikaigĩrĩrwo metha-inĩ atĩ nĩ heo iraheanwo. Mbeca ona rĩrĩa cianaheanwo iria cianaheanwo nyingĩ nĩ institutions, nĩ foundations, tuonaga cia present in form of check. Ndiyo mbeca icio citagwo tihehetwo icio cia gũkuo na mĩhuko. He andũ macukaga rĩrĩa mũnene wa bũrũri aracukaga rĩrĩa kũrarĩire na inegene nene mũno rĩa ungumania. Ũkona mũndũ acuka ndege umĩte mũnene wa bũrũri na bagi igĩrĩ akuĩte ũguo. Bagi icio ti ndawa ikoragwo ikuĩte cia kũrehera Wanjikũ, ti thaitũ ikoragwo rehete cikoretwo irehetwo atĩ nĩ Wanjikũ areherwo thaitũ ciake, nĩ mbeca cia kũgeria kũgarũra meciria ma Mũkenya. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũramanĩnjwo ũguo in form of liquidity ci mĩhuko ya andũ na thitoo cia andũ mĩciĩ, bũrũri ndũngĩhota kũrĩha mathirĩ. Tondũ icio nĩ mbeca ciagĩrĩirwo gwaka bara, ciagĩrĩirwo gũthondeka thibitarĩ, Mũkenya agĩe na afya ahote gũthũkũma na bũrũri ũgĩe na wonjoria, ũgĩe na revenue ya igũrũ na tũhote kũrĩha mathirĩ narua. Kũratuĩka atĩ Kenya tũraga gwaka miradi iraga gũthiĩ na mbere tondũ mbeca iria nyingĩ cirathiĩ kũrĩha mathirĩ. No twende Auditor General ona Treasury ona arĩa macainaga agreement cia Kenya marĩtĩkĩrio matũhe the state of our loan internationally, tondũ tũtirathiĩ wega na no njuge tũtirathiĩ wega, tondũ rĩrĩa ũkuona mbeca cigĩkuo na njĩra ĩyo ya ungumania ũkaigua nĩ kwagĩa na bilioni nyamũ ĩgwĩtwo atĩa e-Citizen nĩ ate bilioni 60, kuna bilioni cigana na nĩ ciathiĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ ũthii wa na mbere gwitũ Naikuru. Nyambe njuge na gwitũ Naikuru kũrĩa ndindaga na ngarara nĩ atĩ ona ũngĩũka Naikuru ũmũthĩ ũngĩũka ũtukũ andũ ene matuka mangĩhoria thitima Naikuru ĩngĩkorwo ya city in darkness, tondũ nginya matawa marĩa marĩhagwo nĩ thirikari ya county nĩ marengirwo nĩ Kenya Power. Taũni ciihũire marima, thibitarĩ itirĩ ndawa, kumwe thibitarĩ nĩ ciahingirwo, cukuru itirĩ ciana tondũ usalama ciana nĩ ciatonyirwo ikundi haramu cia imaramari. Bũrũri ũthiĩte na direction iyo ũrathiĩ ũkĩdilapitaga ũgĩcokaga na thĩ. Ona potential ya bũrũri ũcio gũkorwo wĩna future, tondũ andũ arĩa nini matirokĩra mathiĩ na igũrũ manjia gũciarithania mbeca nĩgetha bũrũri ũgĩe na revenue ya igũrũ, bũrũri ndũngĩhota kũrĩha thirĩ. Na ndũgũkorwo twĩ hatĩka-inĩ nene ta mabũrũri meho manatahwo port ciao na magatahwo kũrĩa kũngĩ. Tũngĩaga gũcenjia regime ĩno ĩkuo, Mũkenya nĩ agĩrĩirwo kĩre na rua necirie mũno. Noguo Gen Z marauga tuko kadi, to kuga tuko kadi, mamenye ũrĩa tuoka gwĩka nĩ kũgarũra bũrũri witũ direction ĩrĩa ũgerete, tũũgarũre tũgũcokie njĩra ĩrĩa wagĩrĩire nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ, tũhote gũcokia ndawa thibitarĩ, tũhote gũcokia ciana cukuru, tũhote gwaka barabara citũ na tũhote kũrĩha mathirĩ nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũrĩ free. Okay. Wakiri woni waku ndio nĩ ũrĩkũ na hihi ndagĩtarĩ nĩ auga kwa ndũngĩona handũ mbeca ici ciĩkĩte ũndũ in the last 3 years. Yes. Bũrũri ũkombete almost 4 trillion. Hihi kwa no koci kwanyudia. Ndĩgwĩciria gwitũ nĩ ironeka nĩ ũndũ ũngĩrora makinya marĩa tũkinyĩte nĩ ta harĩa tũrakompio na Ghana nĩ yekĩte ũrĩa tũreka ĩgekora handũ ĩhatĩka-inĩ atĩ nĩ remetwo nĩ kũrĩha mathirĩ na ona mbeca cia ikaga value mũno igatuĩka gũkagĩa very high inflation. No ngwenda kuerera hau ndagĩtarĩ auga ũrĩa mbeca irahũthĩka nĩ ũndũ tarĩ tũngĩtua kuoya State House for instance tũreragwo nĩ Minister wa Foreign Affairs atĩ nĩ aretĩria president bilioni 17 cia gũceracera na kwĩenjoy. Bilioni 17 ũngĩrora mbeca iria iheagwo macukuru nyamũ ĩrĩa ĩtagwo capitation. Nĩ takuo tũthamĩtie mbeca kuma kũrĩa kuna priorities, kũrĩa mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka ciothe igatuĩka ciatwarwo State House, president anyue arĩe mandathi, anyue cai na ekenie ũrĩa arenda gwĩkenia. Gũtinia hanini wakiri kũringana na control of State House controller Katole Metito. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona nyũmba ĩrĩa rĩ milioni 123 gũthũkĩte mũno itiraraga. Bilioni ĩmwe rĩ nĩ thikũ 10 nĩ thikũ 10 1.3 billion. No akiona leo 17 could be a relatively small figure. Nĩkĩ tũreyũria atĩrĩrĩ priority cia thirikari iko. Nĩ no twende gũcompare thirikari ĩno na maybe thirikari ya Kibaki. Nĩ twaigua thirikari ya Kibaki
arata Kibaki mangiamucereire moka mukariria maundu ma bururi mukauga program ria munera ko implement na andu magathie andu makeyuria kai kundu gugutanywa gocai kana niki ona gaka watu heni turagikundaga cai no Kibaki ni gu concentrate na focus yake ni kuthondeka bururi no ti kuria madathi kunywa cai na gwikenia kuu budget ya Kibaki no compare na thaici ni makiria maita 100 kuringana na mbeca irahuthika State House no ungirwa Kibaki uria arutaga wira ni ahotire guka 2002 oete thirikari itarana kigina agoka aka implement kindu gitagwo free primary education no thaici turakorire thirikari ya UDA iraheo thirikari ndongu ina mbeca ireka programs yayo no thaici ana irathi cukuru itena mbeca capitation ire iraheago ciana cia cukuru ukaigwa ni yatinio na nuthu ugakiuria atiriri ni president yagio no kuheo bilioni 17 kana ni ciana ciagio no kurehero githomo kia bure koguo ukarora priorities njega na tungithina na makinya macio gutio tungihota kuriha mathiri maria Kenya ina motha ici ningi wakirora maundu kuringana na togu ndagitari arauga ati mbeca irathio nacio na makunia empowerment tali no towe program ya empowerment ya mundu athiaga ukaiua ni aheo kindu fulani ni aheo mbeca no tuthite tukona ati mbeca ici hiana na njira cia empowerment in terms of cash ona itikinyagira gwika ine development ni undu andu maraheo ni ta gwikenia ni ta kuhako macenjio meciria na gwatuika ni mbeca ikuhuthika nyingi muno handu ha gwika programs tali no towe barabara ire yumite ino itago Marwa Road Keno Marwa Road hare uhuru amitigireire na thaici ndikuwa kundu urathi na mbere ni barabara ina bata muno kuthie kuma kuhingura all the way to the exterior na handu hakurikia ta project hiyo ni yarekereirio no kutuigua tukiro ni riako ni rithondeko ya president yaroka Mount Kenya turagita tugoka no ugu athiete gwiciria tumburago na ndege na gathina tutuothe na tukona gutina program ina bata irathi na mbere tiga kwaria na program ira ningi yeko tari no tuge uhoro wa Talanta Stadium ino ya Kauna Ngong Road tukero ungika project hiyo costing ya uge yagirwo kuthira mbeca cigana iria ciahuthika ihurito kindu maita ta 10 nigetha andu mone ha gwitahiria na kuiya mbeca makagwo ni magiaga kindu turona no kindu kiu kihuthirite mbeca nyingi makiria na giakitwo na roni koguo gicogikuria yaku ni kuga tungithina makinya macinda turathi namo no gututhiite Kenya ni kurika irarika irima-ine makiria mathini kuongereka marongerereka turakoba mbeca cia kuiya na tugakoba mbeca cia kuriha maruni handu ha gukoba mbeca cia gwaka project ingithie na mbere na cihote gukuria wonjoria ugakiona tuna nitola JM Kariuki augaga tene ati tuna bururi wa 10 billionaires na 10 millionaires and 10 million beggars andu athini ni maraingiha muno no aria atongu na magatonga muno ni anini magakorwo mena mbeca nyingi muno at the expense ya mwingi wa bururi wothe uria ithuĩ tutakire na mbeca na nikio turera andu marore maundu macio na hinya muno ni undu uria magatua macira mao 2027 ni ugacenjia destiny yao kana uria bururi ugakorwo gitwarithi na mbere itha ni tuguthondeka tunyihie ungumania nigetha githomo gicoke wega ona tukiari hau jo no twende gukigweta uria controller the auditor general akoretwo akiuga ro wa mbeca cia medical o kana ira twitaga SHA ni athire akiuga mbeca icio ni kura irora na president yakirugama State House akiuga ndaramenya uria araria tugakiuria atiriri ini president yekaga mathabui kana kuna mundu appointetwo kiwatho kurora mathabu ma thirikari ngiciria ni mwiciriri gwakwa na uria athomete watho president no aheo red card kwiro uguo urauga hena mundu ahetwo igiriri ucio we watuirio ndagitari wa botany no hena mundu who is an expert the auditor general agoka akauga mbeca cia SHA ni ciurite ni tutete 40 billion itangituika accounted for tugathi tukero atiriri hena nyamu ino ndagitari ya gweta ya e-citizen transaction ile yongieka yothe ila ni kugura kamugunda uragura ukiria stamp duty ini transaction iraibunga thirikari no nginya he thirikari kuma ciringi 50 nginya ciringi 90 no tugacoka tukero no thirikari atiriri kana commission iria ikina irakirwa mathagu ma thirikari ati mbeca icio ithiaga to a private account na ni mbeca nyingi muno ona mundu uria atena bia areka transaction ya 2,000 no arahe e-citizen kanyamu kanini
ga 50 ciringi hindi ingi ciringi 90 ungicoka wike mathabu ma mbeca icio in a day there are millions and millions of shillings no tukaigua ciathi in a private account tutimenyaga irutagwo ri itiekagwo in accountability koguo ni kuiyo iraio ugakiona atiriri no turakoba mbeca na kuunja ni turakoba ni president ni arauga ni aretha mbeca cia projects na ki no kira kironeka guku nini ni kuiyo kiraio handu agiteithiririo bururi ni kura kirora gikathi mihuko-ini ya andu eri athatu na gugatuika bururi no kurathio kurika irimaini to kota gwikora haria ngana yari ria yakobete karimo ni kuriha mathire mayo hari ndu agweta mbeca cirogotagwo ni cia thirikari no cirogotagwo ni mundu kiumbe ni turaheanire kandarathi ino ya horo wa kuoya magoti ma barabara onayo wira wa kurogota uri ona mundu kiumbe ungerora thirikari ciothe cia county iri huthagira mitambo ya kiru ya kurogota magoti cirogotagwo ni andu kiumbe no thirikari ni capacity tari kana ni atia ati maundu mothe handu hothe harahutia mbeca irarogotwo ri no nginya turehe a private player kwirogota mbeca ici yet KRA ni mararogota mbeca wega tikaba KRA kidivovwo ikirogotagire counties na honge ici ingi ciothe ona mbeca e-citizen uria honge cia kurogota mbeca cithondeketwo kigatiba most of them ni fall proof na ndungota guicenjia uguo tondu ni mutaratara munene muno wa watho na nikirona thirikari ino rire rokire rakora mirango yothe okorwo ri gwa KRA mirango yothe ni mihinge mirogotere-ini ya mbia marehire njira ciao cia kando cia guthondeka private entities teo ya e-citizen thirikari ya Kenya ni onene muno na niyo the biggest spender na niyo the biggest niyo the richest tuguthukaje go compare na Kenyans ndigwicia he mundu wina mbeca nyingi gukira thirikari ya Kenya ino na angikorwo niwe wina mbeca nyingi muno nduri hindi ungihokera mbia ciaku mundu kiumbe no tondu ni irenda ciagerio hari mundu kiumbe igacungwo ikarengwo na riu to kurengwo irarengwo turaigua cirathie ciothe wakiri reke twari uhoro uri wa ma ati e-citizen ni mbeca cigeraga kwi mundu ari kiumbe uguo ati niwe ogayagira thirikari na mundu ucio ti IMF na ti World Bank na mundu ucio ti thire Kenya enaguo wake ati ni toro atwikireire haria mbeca ciregeraga akamba kuya ciake agatune matigari nigetha ri hethire to Kenya nene meto ni kuri hathithi ni mubango ukoretwo ho ati mbeca icio cigerere gacira kau nigetha tondu gutiri na mundu uri ci audit au arogota bilioni 10 ona korwo rogotete igana mutinge muria kiuria to no ore audit undu uri ungi wa keri to cio rokire wa National Infrastructure Fund ni turi na kindu gitagwo Consolidated Bank thini wa bururi wa Kenya na gutiri mu Kenya otoi ati hindi ya Kibaki Consolidated Fund ni hotete gucokereria kigina kinene muno gia Kenya na thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ikiingira Consolidated Fund yari na mbeca nyingi muno mbeca icio ni cikoragwo cigitwo na mubango mwega wa watho ati ndungicikinyira ona ungikorwo wina hinya hana atia na nikio urona cireherio guka gwathondekwo ka fund kangi karia bunge yeheretie kauga iyo ndingiuria kiuria uria irarogotwo na uria cirahuthirwo no rira ciraronchagwo ni turerirwo ati mubango mwega ni ugwikirwo wa watho mubango wambaga gwikirwo na ugathuthurio na ugathie through public participation agikorwo bunge ndikuhota kubangira uria wagiriire mbeca icio na ingi cieho cirakombirwo cia indo ta fuel levy na road levy cirakombirwo na mbere ati kihinda kia miaka 7 eroka kana 10 tatu ka maintain barabara mbeca icio cirakombirwo na irakomitwo kora tukacirehagwo na icio cira projectwo nicio ikarogotwo tugakiuria ati barabara ino ihaha nja Kijambe road ri igathondekwo raki miaka 7 egoka riu no yeterire miaka 7 thire turikie kuriha ngombo yo yoirwo nigetha yambie guthondeka ingi uhoro wa National Infrastructure Fund ucio no waganu na ungumania na mukenya no nginyerwo ma tondu Consolidated Bank ti mbeca ciganite ti gutuika kwagite gutire na uigiririku mbeca ti kura ciurite ku no njira irathondekwo nigetha gutuike ati uria cigathi ciokire tari revi riu ni igoti mbeca icio cirogotetwo he hindi cirethagirwo nginya njira ya gwaka thoko na mukenya uria uratinio ndari na gia kuria ndararihirwo cukuru ni thirikari ndararihirwo thibitari atindikitwo from 30% to almost 52% mbeca iria ararengwo mbeca icio warora maundu maria cireka umuthi uyu mbura iraurire guku andu
marahobanĩrio nĩ kĩguũ na maĩ marerwo matwarwo mathukuru na tũrarĩ ciana thukuru na affordable housing cigũkũ na gũtirĩ mũndũ tonyete nyũmba ici irakwo cirakĩrwo ũũ nyũmba ici mbeca ici iratinio mũthigari wa Kenya rĩ igatinio mwarimu wa Kenya rĩ igatinio public servant rĩ mbeca icio we cikamũguna nakĩ tondũ mbeca ici irakwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ nyũmba ici irakwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ igakwo harĩa hagĩrĩirwo gwakwo nyũmba ya ndithi handũ hagĩrĩirwo gwakwo cukuru handũ he barabara ta haha keno cirakirwo barabara nyũmba icio cigakinyĩra mũndũ ũrĩa warutire mbeca ciacio atĩa mbeca icio citirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na harĩa cigĩtwo tũtiũ cigĩtwo cigeka atĩa tondũ nyũmba ici ciracoka contract ciracoka ikaneo mũndũ kĩũmbe akerwo aka wendie wĩrĩhe na icigĩ kũrĩa maragĩtwara nĩo moĩ twĩ ihinda-inĩ iritũ mũno rĩa ũigĩrĩrĩku wa indo cia mũingĩ na mbia cia mũingĩ na twaga kũrora na twage gũcenjia mbeca icio harĩa cigĩtwo cingĩkaga kũrorwo andũ aya mekuo magĩthiĩ tondũ nĩ megũthiĩ na twĩna imani nĩ mekuma tũtiũra mageka na mbeca icio ciranjirie kũ-investwo thĩinĩ wa thirikari treasury bills cia thirikari infrastructure bonds cia thirikari na mũkenya harĩa arĩ ũrĩa mũrenge mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo cikorwo cina counter support ya mũtũrĩre-inĩ wake tondũ irarengirwo ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ mbeca icio ona harĩa cirengagĩrwo tondũ nĩ tũĩ mbeca cia tax na revenue irengagwo nĩ ciagĩrĩirwo gũkaga pay slip-inĩ yake harĩa thĩ ũkĩrwo rĩu tũkũrengete mweri ũmwe kana mĩeri ĩtano na thĩinĩ wa mĩeri ĩtano tũkũrengete mirioni ĩmwe ũguo we nĩ contributete wĩ Njoroge wa Kimani mũcara-inĩ waku mbeca-inĩ cia housing levy ciringi mirioni ĩmwe ũguo tigĩtie mirioni igĩrĩ tũkũnengera nyũmba ya kana ũgĩe na compensation plan ya ũrĩa ũgacokerio mbeca icio cia nyũmba icio ciendio tondũ nĩ affordable housing ti kũheanwo ikaheanwo nĩ kwendio cikendio no rĩu ũrĩa tũrona president akenio nĩ mũndũ okorwo nĩ mũteng'eri njorua okorwo nĩ mũthigari agathiĩ akariward mũndũ na nyũmba irĩkũ nyũmba icio nĩ cia mũingĩ wa Kenya mũndũ enda kũheana aheanaga indo ciake tũtirathiĩ wega na tũtirathiĩ na ũigĩrĩrĩku na no njuge atĩ gwathiĩ ũguo kũrathiĩ ũiguaga State House andũ maraingĩra okorwo nĩ arimũ moka gũcerera mũthamaki na nĩ metĩtwo nĩ mũthamaki wa bũrũri makaimana kamanjĩka ka mũndũ ngiri 10,000 ũngĩka mathabu ma ciringi mirioni icio 117 cirathiĩ o mũthenya ucoke ũigue mũthamaki wa bũrũri akiuga gũtikagĩa mwana gũikara mũciĩ ciana ithiĩte nginya iratũ na uniform na itarĩhĩte school fees gũtirĩ cukuru ĩngĩthomwo gũtarĩ school fees gũtirĩ cukuru ĩngĩthomwo ciana itekĩrĩte uniform na ciagĩrĩire gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩthondeka atĩ andũ werwo atĩ gũtirĩ mũndũ gũcokithio thibitarĩ athiĩ gũtarĩ ndawa ndagĩtarĩ atarĩ mũcara gũtarĩ na itanda gũtarĩ na detergents no nginya tũkorwo tũrĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku wa mĩhũthĩrĩre wa indo cia mũingĩ okorwo mbia nĩ cia thibitarĩ cigwo thibitarĩ-inĩ na iruta wĩra wa thibitarĩ okorwo nĩ cia cukuru cithiĩ cukuru okorwo nĩ cia ũgitĩri okorwo nĩ cia kũrĩha mathirĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno no ũngĩnyitwo nĩ mũndũ ũngĩ mwega ta Mwai wa Kibaki no tũkinyũkie makinya tondũ nginya ũingĩ wa Kenya na mbeca cia Kenya iria irarogotwo nĩ nyingĩ mũno njuge Mwai wa Kibaki akĩingĩra twarĩ na budget ya kĩndũ between 280 and 350 billion na tũkũrĩtie mbeca icio cia bũrũri gakinya up to 4 trillion na tũtirona benefit ya ũingĩ wa mbeca icio gũkĩra ũrĩa tuonaga hĩndĩ ya Moi atanathiĩ nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo na ũingĩ wa maendeleo unene wa mĩkĩre ya maũndũ ma thirikari na ũhũthĩria wa moritũ marĩa me mĩtũrĩre-inĩ ya Mũkenya na njĩra nene mũno tũgĩkorwo tũkĩra bara cia rami twagĩrĩirwo tũgĩkorwo twarwara gwaku kagĩrwo na ambulance gwaku mwana agĩrĩirwo gũkorwo atĩ wanathiĩ cukuru na njuge na gĩtĩo kĩnene mũno njokeria Ndindi Nyoro ngatho tondũ mĩaka 15 gwĩtwo Mũrang'a news iria ciokaga kuma Mũrang'a nĩ cia andũ magĩthambio jigas magũrũ ũmũthĩ ũyũ tũrathiĩ gũthoma andũ matũrĩte city tũrathiĩ gũthoma na Mũrang'a ũrĩa maendeleo mathiĩte na mbere tũngĩhota gũ consolidate mbeca ici ciraitangwo cia bũrũri wa Kenya cia gĩthomo cia CDF Mũkenya handũ hothe arũma mwana wothe mũnini ũrabatara gĩthomo from nursery to university magĩrĩirwo magĩthoma for free if at all we are going to take care of our resources as a country. Mawakiri mukiaria mugaga bũrũri ũyũ tũnyitĩte interest tũnyitĩrĩire handũ-inĩ harĩa magoka thutha witũ nĩ horanĩtwo kana hihi nĩ mũingĩ ũtarahota kuona kĩoneki kĩrĩa thirikari na mũtongoria wa bũrũri arĩ nakĩo gĩa gũtukũria bũrũri na gũtwarithia bũrũri na mbere ndĩrona nawe gwaku rĩmwe no wĩkorwo ũraima andũ mũgate nĩguo ũkamagũrĩra mbũri mathĩnje Dithemba no rĩu hĩndĩ ĩno ũtagũrĩte mbũri ĩno kana ng'ombe ĩno marĩe rĩ marona to ũtarona kĩoneki ndĩgwĩciria ũhoro wa kuga nĩ trust nĩ kuga atĩ kaũndũ karĩa ndĩreka ũmũthĩ
nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ngĩciria njiaro iria igoka mĩaka na mĩaka igoka thutha-inĩ. Ta rĩu tũngĩoya example ya Kibaki agĩthomithia ciana free primary education, nĩ mo rĩu tũrauga nĩ mo Gen Z, andũ ogĩ mũno moĩ maũndũ maingĩ na monete hau kabere. Nĩ kuga wathondeka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka na hau thutha-inĩ. Waka barabara ũmũthĩ ũkamenya nĩ ĩkũhũthĩka mĩaka ĩngĩ 20. Ta rĩu arĩa mahũthagĩra Thika Road, korwo Thika Road ĩtiakirwo nĩ Kibaki na mwathani amũhukie muoyo wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, thaa ici ndiũ kana taũni ĩngĩraingĩrĩka ya Nairobi. Nĩ ũndũ ona ĩna rĩni 6 no ũrakora kuna traffic. Ta rĩu gwĩciria ũgĩthoma traffic updates nĩ ũkwĩrwo Thika Road rĩrĩ na jam. Ũkĩũria atĩrĩrĩ, korwo Kibaki ndakire Thika Road tũngĩha thaa ici ta Nairobi. Jamu ĩngĩambagia Thika. Jamu ona ningĩ ndigwĩciria taũni ĩngĩingĩrĩkaga. Ũgakora arĩ na kĩoneki kĩa haraihu mũno. Tũgĩcompare Kibaki na thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici, ũyũria atĩrĩrĩ, nĩ program ĩrĩkũ mangiuga mareka ĩna trust for us? Twambe tuwe ũrĩa twacenjeirio nyamũ ĩtagwo NHIF to SHA. Ngwĩciria Njoroge na ndagĩtarĩ ũngĩ ũrathimwo yaku thaa ici, he mũndũ ũrakũhoya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, agakwĩra either na cancer ndarahota kũrĩhĩra thibitarĩ, mwana nĩ mũingate thukuru nĩ ũndũ ndangĩhota kũmũcokia cukuru ũrĩa tũraiguaga marero macokie matena uniform. Andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ program ĩrĩkũ ĩra implementwo nĩ thirikari thaa ici nĩgetha ĩgateithia njiaro na njiaro igũka na hau thutha-inĩ? Program ĩrĩa yako tũkaigua nĩ yongererwo mbia, eCitizen yoka nĩ yarutwo mbeca ciothe, gũtirĩ mawatho mararũmĩrĩrwo kuga atĩ nyamũ ĩrĩa tugaga Public Finance Management Act ya kuga mbeca cia mũingĩ ihũthĩkaga atĩa, ũhoro ũcio nĩ ũrabuatwo. Koguo agĩciria atĩrĩrĩ, teithe wa ciana araigĩra family aramahinyĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha akamahe kabũri December mbeca ciothe iria iyo thaa ici, na tũgeciria hena mũndũ ena mũcoro ena program ya gwĩtongia mũno, agakorwo nĩ agĩtongire mũno makĩria, na andũ arĩa angĩ nĩ kũhinyĩrĩka marahinyĩrĩka. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga, ta rĩu thirikari kana mũndũ no akorwo na hinya, ahinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ mũno nginya ũkinye handũ ũtuĩke no nginya ũmũbatare nĩgetha wone gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kana ha gũikara. Tũgoka tũkaigĩrwo magoti maingĩ mũno, ũgakinya handũ nginya ũkaigua mwĩrĩ nĩ ũtuĩkire nabu, ona nĩ ũgandire ndũreciria ũndũ ũngĩ. Nĩ ũremirwo nĩ kũrĩha thibitarĩ, nĩ ũremirwo gũtwara ciana ciaku cukuru, gĩa kũrĩa nĩ thĩna, wĩra igoti mũcara nĩ ũninirwo nĩ payslip, tuga andũ marore payslip, maũndũ macio makũhinyĩrĩirie mũno. Ũgakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, mũhonokia wakwa no ũrĩa ahinyagĩrĩria, no gũthiĩ gũkaĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ga payslip gaka nĩ kanyihire mũno, ndeithĩrĩria, no ũguo nĩguo mareka. Hau nĩho tũkinyĩte. Nĩ ũkũririkana minister wa finance nĩ arokire arauga atĩ nĩ mekũnyihia magoti, mũndũ atinagio mũcara wake nĩ 30 gũcoka na thĩ ndegũtinio igoti. No ũcio nĩ mũcoro wa thirikari. Hau ngugaga atĩ ũhinyĩrĩrio nginya ũkinye mũico, ũhinyĩrĩrio nginya kona-inĩ ha rũthingo-inĩ, uge mũndũ ũyũ kũhinyagĩria no ekũndeithia, ũkĩwĩrwo atĩrĩrĩ, mũcara ũcio waku wa 30 nĩ tweheria igoti, uge mũndũ ũyũ no arandeithia, no aranjĩciria wega, na nĩ mũcoro wa kuga atĩ 2027 nĩ ikuhĩrĩirie, nĩ kũhinga andũ maitho. Thutha wa kũmahinyĩrĩria mĩaka 4 tũke tũreherwo program ya kuga nĩ twanyihia magoti, nĩgetha tũhingo maitho tũcokie andũ acio 2027, twacoka 2027 tũgacoka irima rĩriku gũkinya harĩa tũkinyĩtio thaa ici. Tũke rĩu tuongererwo ũhoro ũcio tũratarĩrio nĩ ũhoro nĩ ndagĩtarĩ wa housing levy. Gũratũmĩrwo na njĩra ĩno, nyũmba ici cia irako mũgũnda-inĩ wa thirikari, koguo thirikari ĩtinagũra mũgũnda, irako na mbeca andũ marutĩte matinĩtio mĩcara-inĩ yao, koguo thirikari ĩtinakomba mbia, nĩ mbeca cia bũrĩ maheo, igacoka igatuĩka nĩ cia kwendio. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, irendio nĩ ũndũ ciakĩtwo na mbeca ciao na mĩgũnda yao. Niĩ ndĩkorwo nĩ njakĩte nyũmba ya kũrĩa ndĩraikara, harĩa ndĩraikara ndĩrabatara kũgũra nyũmba, ndĩna kanyũmba ndĩraikara, ndĩratinio mbeca cia housing levy nĩkĩ? Nĩ ngagũra nyũmba icio, na ndatinio nyũmba icio, mbeca icio ndagĩtinio toguo ndagĩtarĩ aratũhe example, tuge thutha wa mĩaka 2 nĩ ndinĩtio mirioni 1. What does it account for? Ga benefit na kĩ thutha wa gũtinio mbeca na igatinio nginya rĩ, tũtoĩ ikathira rĩ housing levy. Koguo ndĩreciria nĩ mũndũ areka program cia gwĩtongia, ethe mbeca andũ arĩa mangĩ makĩhinyĩrĩka, gũtirĩ na trust tunayo, tuge atĩ nĩ tũrekĩrwo maũndũ thaa ici magatũteithia rũciũ. Nĩ ũndũ ona nyũmba icio maũndũ macio mareko,
guti handu ituikite ni ciateithia mwananchi na tungirwa maundu maria mena bata muno ta njuge ni maundu meri githomo na health ndingihota kwiyakira thibitari ciakwa nigetha ndarwara kana ciana ciakwa ngathi thibitari yakwa no nginya thirikari ithondeke maundu maria meguteithia muingi wothe ena mbeca mundu na mbeca na kana mundu atena mbia macio nimo maundu ngiuga kena constructive trust ati thirikari ni yahe uigiririki iturore maundu maitu ma rucio ukiuria atiriri thibitari tha ici ni njega ndigwicira ni njega ona eroriri akame magicokia ciuria riria megukorwo magituria ciuria ni megukwira o wathi handu andu gukaya marakaya gutire na ndawa gutire na macini gutire na madagitari ameku ni kuga maragoma ciana iria ciarikia thukuru ciatuika mandagitari ni uraigua mbeca iria irathi kuriho makagua ona wira ucio na kaba handu ha guthie gutuika ndagitari he mundu turonire arendia njugu karanga na gukawa ngwari mundu athomithitio ni thirikari agaqualify agatuika ndagitari ndangithi gwira kuruta wira wa thibitari ni undu arathi kuheo mbeca cia igoto akona kabona agathi gwika kwendia tuitho twake reja tahuka very unfortunate tuma hau tuthie mwena-ini wa githomo tukirwa generations icio irokai ni turacibarira kwagirire tha ici gwiciria the answer again ni sa ni undu ni njiguite ndathi kura ni undu ngiceragaga matura mandia wacemanira muciari arakwira ciana ndangihota gutwara mwana wake thukuru na turonire incidences ina kiha muno ciana hitukite kuma grade 9 iria transition kuthie grade 10 koigo mwana ni yeto national school no national school ukaigo capitation besa gutire kino kiria mundu agirwo ni kuriha expenses na requirements iria mena cio ni nyingi ndangihota kuriha akagwa handu wa kumutwara kuwe kumutwara day school athie day school besa iria irarihago cia day school ona cio gatuika murigo no wakirito hamakiria ni undu thirikari ni yatinia na nuthu besa iria iragire kuheo ciana cia day school ngicokia kiuria giaku bwana Njoroge ni kuga thirikari itiratwikira maundu macio makuga ina trust ina kimenyereri ya kuga irathondeka muthenya wa rucio kana generations iria iguka ni andu anini maretwo ngina magetongia muno mwingi ukahinyiririka makiria na mathina magathi nambe na kuingia o muthenya ni kuga ati handu ha maundu gukorwo ni maragira ati ni twathondeka budget tha ici ikinyite trillion 4 maundu marathi kuthie makihinyiririkaga makiria tukata county ya Nairobi for instance kungiura mbura muthenya umwe na ndo viete hitukikaga no ngiuria ni undu ni gupaki ngari hare anja ni ukuriha kanju besa ungioya license ya kabiashara wa hingura ni urariha kanju ungithie uge ni urenda ona kurinovate obicino yaku no ukuriha kanju ya county ya Nairobi ni roya besa nyingi muno no gakiuria atiriri besa itu twamehokera matunyitirire muthenya wa muthi ni ata iratutaithia ni undu wa rucio ni ronire wahona te haraihu no kona-ini ino ya roundabout ino tumitaga te haria global roundabout ngari rokire thambi ciothe na andu marate maica na indo nyingi muno irathukangia ukiuria atiriri county ya Nairobi mbeca iria twamahe matunyitirire mathondeke muthenya wa rucio ni atia mareka nacio tugatuika muingi ni urateithika nigeciria otogu ngugite na hau kabere ni andu anini maragota mbeca citu magetongia muno ati ithuĩ tũgithĩ na mbere na kũhinyiririka hena mũndũ arauga money is not the problem na tukaigua ni andu magakihũthĩra mbeca icio gwĩka campaign 2027 o icio matũiyĩte moke matũhinge maitho nacio nigetha tũhote kũmacokia na ni ũhoro wa kĩehanio tũngĩthiĩ ũguo na mbere ningĩ ũrĩ handũ ha gũkora nĩ gũcokaga na thutha ndĩrenda mũnyitĩrĩre ũguo twambe twĩkĩrie hanini nĩ tũgĩcokereria rĩ maũndũ maya mothe mũrarĩrĩria moru rĩ mahanĩkĩte nĩ tondũ harĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩramata thirikari kana agĩthũrima ũrĩa yagĩrĩire na nĩ mbunge ya bũrũri hĩndĩ ĩrĩa riboti ya Margaret Nyakang'o yauma rĩ nĩ agĩire kũmĩoya na ũritũ akatarĩria na karora thirikari nĩ maũndũ marĩkũ ĩtareka hĩndĩ ya Auditor General arekereria riboti icio nĩ agĩire gũcioya maũndũ maya turerwo mathĩna maya matũgũmĩire wateta SHA ndĩraruta wĩra rĩ kana ĩna mĩhĩnga ĩtiganĩte rĩ magakorwo makĩhĩmbĩrio no kwa ihinda rĩrĩ rĩ ambunge tiingĩ mararia ũhoro wa maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri na ndamũrora inyuĩ rĩ o mũndũ arenda kũingĩra kũndũ kũu nĩkĩ gĩthiaga gĩgacenjia na ningĩ no tũgũcokereria ho tũrore ũhoro wa ina mheshimiwa Aden Duale tweetĩte maita 10 agĩcokeria mheshimiwa Rigathi nĩ ũndũ wa SHA
tukurora ndeto iyo mwiroreri tobe tuikirio hanini tuthiete na mbere na ndereti turucini rwa umuthi tunyitanire na wakiri Kariuki kuma kuria Naikuru odomu na ndagitari Kariuki kuma kuria Naikuru na Kuru East odomwe na mundu gwitwo wakiri Jomo John kana John Jomo kuma Dia county-ini ya Kirinyaga turugeitha tucokererie Kameme TV. Nema nego kore to na moli to maige no mwehoko witu no kore gai ati no kore agerera Media Max Waves Kameme FM na K24 Plus tokenyi terera mathaga maito netura konyite ogeni theine wa Jerothega Thanksgiving Concert o hamwe na kumumagaria thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka Oligiti India ni Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho ũkocemania na ngũthi cia wĩini ND Gĩthuka Shiro wa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na Aini othe. Direnda kuigwa shosho wiraga ndwatirire oya kibare yakuwe tware. Presiding ministers ne Bishop Joan Gerard, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakayo. MC ni Karago wa Muraya. Konyitirira Jerothega hora 0704 774 774. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Easter Weekend, Jumamothi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada kuria kuria gicairie Kegwa Super Outdoor Arena live kuria Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo githione Gathe wa Jerry, Salemian, Mike Mfalme nake DJ Karis agutukanĩrie nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhie Kegwa. Iweria shire ngoro-inĩ we mwendo ataikara thĩ ũnjĩre ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage. Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April, Easter Weekend, Maxland Hotel, Juja City Mall. Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuingire ikereka ria muthia ria ndereti ino rucini rwa umuthi tunyitanire na ndagitari Kariuki kuma kuria Nakuru East county ya Naikuru o ndumwe na wakiri Jomo John kana John Jomo kuma kuria Dia county ya Kirinyaga na tugicokereria ikereka riri ngwira turore ni ugutuhuteirie Mheshimiwa Rigathi ni arari icera kuria county ya Kirinyaga muthenya wa Saturday na Sunday kwa ihinda riri mari kuria ikamba-ini ira no muthi na no meguthie na mbere na ucemania na muingi na ari kuria county ya Kirinyaga ni atuthurire miario
iri hanite terarakite thirikari na gikiro kinene muno tondu ni augire SHA iraheo mieri 6 ikorwo ya kobobana kumana na mathire maria mari kuo na koguo thibitari ciraruta wira na SHA mekirire gwitia mathire matananyua mai na gukobobana kuria kuroka hi orito. How serious is this? Bwana Njoroge ni ndari igongona-ini riu the second deputy president yaragia uhoro ucio nariria uhoro ucio ni uni twakiguire tugithikiriria na a lot of seriousness ni uhoro atatikaga na uhuthu ni undu ni agweteire andu kanitha thiini ti uhoro wa maheni ati SHA thutha wa mieri 6 no ikorege collapse na agitariria details cia kuonania niki uhoro ucio urathi na mbere na niyo nani ndita mutongoria kuma ona kuria mashinani no ndikiguaga uhoro ucio ni undu kuna institutions kana mathibitari tukoretwo tugiteithaniriire namo kumatara uhoro wa mawatho ona kumatara uhoro wa kurumirira mathire mao na ni njui ndina uma mukinyariru ati thibitari nyingi muno especially cietagwo cia faith based organizations no kuga ta Catholic institutions mena mbeca nyingi muno metereire kuriho ni thirikari through SHA. Koguo riria the second deputy president yaririe uhoro ucio kuria Kirinyaga gwitu ndia mwena wa Kianjege West kanitha-ini yetagwo ya ACK Kimathi ni akiarire na akiuga uhoro ucio ni wama no ngienda kumenya uhoro ucio no ritu ni maundu maria maracokire kurumirira hau thutha-ini korwo wari uhoro utena njira kana no kaundu ga kwihitukira uguo thirikari itengi makite uria makite tha ici na ndirauga ni makite niki ungirora reaction kana uria mundu etagwo cabinet secretary wa health arabehave ni mundu mumaku muno ni uria tuga na githungu he is running helter skelter arathie na guku agathie mwena wa mutho agathie mwena wa atakumenya uria arauga marakera the second deputy president aheane dozia iria augite nayo uhoro wa health no akariganirwo ati mwena wa opposition kana mundu uria aroraga thirikari wira wake tukuheana information ni kugweta ahena thina na thirikari igagicorrect second deputy president yatwira ati thirikari ni gutuma SHA collapse na mathibitari mekuremwo ni kuriha na guthondeka andu ucio ti uhoro mugeni ni undu uri urekika na nituonete andu makigieka muno ni kuriha thibitari CS Duale muthenya wa ira gwiciria ndikite rugenda-ini rwake rwa Twitter ona ndarakoma ni mundu atarakoma na betie Sunday gucokia acokirie muthenya wa Sunday meigo ngona mari nario gwiciria aikarite handu agicokia TV-ini akiaria na horo ucio kiripota mohoro-ini no gutena kiaira ni arandikite na muthenya wa ira aratindire akiandika rugenda-ini rwake rwa Twitter akaugo handu hakuheana information yauge atiriri korwo mena uma mwangiuka mauge ni turihite mbeca ciganona billion cigana cia SHA ni thibitari ici cia SHA tukariha na tuna kigina kigana mbeca ici koguo agituhe promise kana agitwire atiriri guti handu SHA ira collapse ni undu andu haria Kenyans mari ni amaku matiramenya kana SHA ni gu collapse muthenya wa ruci tuguturerio ni His Excellency Rigathi Gachagua kana ni gukinya handu andu mararuta mbeca no matirathondeko ugagicoka na hau thutha ucio ni second deputy president yararirie horo ucio no kahinda gate kuraihu ni turaririkana governor wa Murang'a Irungu Kang'ata akiuga thibitari cia Murang'a itirariho mbeca ciao ni SHA mena bilioni nyingi muno magiro ni kuriho na ni undu wa kwa kuriho mbeca icio cia SHA thibitari ciao ni iraremwo ni kuheana urigitani ugakiuga atiriri His second deputy president yakiaria Rigathi Gachagua ati SHA ni collapse ira collapse uro ucio ti mugeni na ni uhoro ukoretwo ukiario nginya ni andu aria marahata kuona ta mara support thirikari ta governor ni mundu wa thirikari atukuga ndegukiuga mwena rukana uriku no araria uma ati undu niwe SHA ni turakimenya health is a devolved function ni uigiriki wa county governor aritia kauga ati thirikari ni ramau billions cia mbeca na maremetwo ni guthondeka arwaru no twoire uhoro ucio tohoro wama ni undu ararieta the chief executive wa county na ndena maheni kuga ati county yake tindihe mbeca magavana angi ingi ni kwaga magite kwaria ona gwitu Kirinyaga
nĩ ndirigithiĩte thibitarĩ wa Kĩrũgũya hospital ugakora kuu ndawa gũtirĩ mũndũ athiaga agathondekwo akero uthi chemist hau Kĩrũgũya town uthi ugathondekwo ndingĩthiĩ health facility itu handu yetagwo Variso ona Panadol nĩ ũkwaga ugathii ukero nĩ ũrarĩo nĩ kĩongo nĩ ũkwenda Brufen nĩ ũkwenda antibiotic no gũkũgũtirĩ tũgũteithia atĩa hena chemist kuu nĩ twakwandĩkĩra ndawa thi ukaheo ndawa icio ũrabatara nĩ ũndũ andũ acio matĩ kĩndũ gũtĩ kĩndũ mena kĩo gĩa gũthondeka arwaru na nĩ ũndũ mũnene nĩ atĩ thirikari ĩtiratũma mbeca icio kũringana na ũrĩa mathondekete andũ nĩ no ngĩtĩkanĩria na the second deputy president atĩ kahinda gate haraihu no korwa mĩeri 5 nĩ mĩraihu system ĩyo no collapse even before the 6 months ikoretwo igĩthira na ũhoro ũcio ndĩretĩkia nĩ ũndũ wa reaction ya Duale ũrĩa arateng'era left right and center skelter akĩrĩa kũhĩta ũhoro ũyũ nĩgetha ahote gũkĩonio kana nĩ ekũhota kũhe andũ confidence atĩ SHA no ĩraruta wĩra kwanyu kuhana atĩa nyambe njuge tondũ ndaigua wakiri nĩ agweta mathĩna maya ti hĩndĩ mambĩrĩria mathĩna ũyũ wa health ona SHA ti atĩ NHIF yarĩ na thĩna yarĩ na wĩici kũringana na president yarĩ na wĩici kũringana nake yarĩ na wĩici no nĩ tuonaga huduma igĩthiĩ na mbere andũ nĩ marĩhagĩrwo kwarĩ na endu afya ya cukuru nĩ yathirire mũndũ athiĩ gũthondekerwo na nja nĩ arĩhagĩrwo kĩgĩna kĩigana ũna agĩthiĩ na nja gũthondekwo especially mĩrimũ ĩno terminal illnesses ũmũthĩ ona thibitarĩ cia na nja citingĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra kandi cia SHA na nĩ cietĩkagĩra tene ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraigua thibitarĩ nene cikiuga ithuĩ tũtigũthondeka arimũ tũtigũthondeka borithi tondũ thirikari ndĩrahota kũremiti mbeca icio SHA yokire a design na fashion ya kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo kũrĩa kwa NHIF ndĩarĩ ya kwagĩrithia yarĩ formula ya kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa na nĩgetha account icio ihingwo na iriganĩre mathamia andũ kuma mũbango-inĩ wa NHIF magũtwara gwa SHA matiathamanĩria andũ na indo ciao tondu ngirwo thame handu ni thirikari wagirwo gwithamio na mugunda waku na kagombe gaku na tuburi twaku no ko kanyumba ka nyeki ni gake mumuno gikue mathirefu na meitiriro gake haria wathie andu mathamirio gutari mbeca na niko igwire SHA yoko uguo kiambiriria kiayo ni gwathie gokero ni raruta wira ni yathie ape yao ni wahingura wakinya haria ha payment ikerwo ni reterera approval ya approve ni ngania mbeca cigiethwo huduma cia afya ni basic need not a githomo huduma cia afya tingikara bũrũri ũtarĩ afya ũndũ ũguo wakiria iga niĩ no hingũre nduka yakwa no hingũre workshop yakwa no nĩme kamũgũnda gakwa njone mboga na kĩrĩa kĩngĩ no ndũngĩhota kũhingũra thibitarĩ yaku ndũngĩhota kwandĩka ndagĩtarĩ ndũngĩhota kwĩigĩra ndawa tondũ ũkarwara mũrimũ ũrĩkũ ndũikana kũhaya ũkahaya kana nĩ gĩgoka rũciũ na nĩkĩo nĩ jukumu ya thirikari kuhakikisha atĩ huduma cia afya harĩ Mũkenya nĩ ciakinyanĩra ũmũthĩ ũyũ gwitũ Naikuru huduma cia afya thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nyambe ngwete atĩ ona thibitarĩ iria ciarutaga wĩra iria ciarĩ functional imwe yacio ĩrĩ Medihill nĩ yahingirwo na Medihill yahingirwo nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wakĩrĩ na directors thibitarĩ ndĩarĩ na thĩna directors nĩo marĩ na thĩna thibitarĩ ya Medihill yandĩkĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Naikuru na thĩinĩ wa Eldoret kũrĩa mũtongoria wa bũrũri umĩte kĩrĩa mangĩekire nĩ kũruta mangĩarutire directors acio mathitangwo nĩ waganu ũrĩa marĩ naguo thibitarĩ ta facility na mandagĩtarĩ to matiarĩ na mathĩna rĩ thibitarĩ ĩthiĩ na mbere no tondũ kwarĩ na ũndũ wandaga gũkunĩkwo nĩkĩo yahingirwo thibitarĩ ya kerĩ ĩtagwo thibitarĩ ya Memorial thibitarĩ ya Memorial yarĩ ndĩrathira nginya ũmũthĩ ũyũ gũthiĩtwo igoti-inĩ maita kenda ũkaheanwo order kũrĩ mũnene wa borithi athia hingũrithie thibitarĩ ĩyo atongoria arĩa mekuu macagũrĩtwo magĩrĩirwo kũgitĩra huduma cia mwananchi safety ya mwananchi health ya mwananchi makamobilize goons nĩ mĩkora na imaramari cigatwarwo kũu na njũgũma cihũre ndagĩtarĩ ihũre nurse ihũre mũndũ wa wendi mwega ũroka kuga thibitarĩ hingũrwo order kenda cikarutwo nĩ igoti na ikagũtĩo na kwĩna county governor thibitarĩ yo mũgũnda ũrĩa wanahanda thutha nĩ ũirigĩtwo tondũ nĩ mwĩgaire rĩu nĩ mũndũ kĩũmbe kũrĩ andũ maraumereria mata ũrĩa makuoya eka 25 tũraria horo wa huduma cia afya hau nĩho tũkinyĩte ũthiĩ thibitarĩ wa medical ũgĩtigwo nĩ governor ũrĩa ũrarĩ kuo huduma cirarĩ njega gwĩ Kenyatta huduma cia Naikuru irarĩ njega gwĩ Kenyatta PGH Linda Mama irarĩ njega kũrĩ gũkũ Nairobi Naikuru ũmũthĩ ũngĩingĩra kũu gĩtanda kĩmwe kĩna arwaru atatũ
wodi imwe ina arwaru makiria ma arwaru 10 wodi ta igire nyitane kana ithatu hitithanitio cire wodi cigana ona urakora mundu wa guthambia ni umwe nasi ni umwe ona muraru agitinda gikaya haria kona na mundu ndarekane muraru imwe no mundu ndangiona huduma otoguo waigua wakirio iga ni ati ginya dawa ile ciara muno ta Panadol dawa ta Brufen aspirin ona syringe ona gloves ona pampas ile yagire gukihano cia andu agima kuu thini wa thisa ni undu wa ukuru wao murwaru woka wina murwaru wa githemba kiu urero ukagure haria nja uguo ne kuga atia taru thibitari ya Naikuru kwa muhiano kwina system ile rogotaga bia cia thirikari cia thibitari iria yagire gukore systemized atwagire kureha mbeca either na kadi kana urihe na app ya M-Pesa kana urihe na system ati mbeca icio itikugera moko-ini ma mundu ni undu wa ungumania kurathondeketwo katel na tiga karaniriirwo kurarogota go ciringi makiria ma milioni 60 muthenya umwe o mweri na itiramenyeka kuria cirathire ri uhoro ucio uraniriirwo utongoria wa county undu uria wa bata muno munene urekire ni kuingata clerk who is a clerk ucio no mutu mwakerwo thiorogote mbeca no rehe na njira ino umuthi uturauga atiriri angikorwo mundu uria mbeca ici iratwaragirwo mundu ucio ndakuga kuria irathiaga ri ona mundu ucio aingatirwo clerk ucio ndagirwo kubutwa handu hariku undu wigi afya is a basic and a very critical need ya muturire wa umundu wa bururi ungiremwo ni ku sustain health umuthi to kwina bara Israel na kuria kungiri ungihutia thibitari ona hindi ya bara ona bara-ini is a crime against humanity kiwatho no ni ukuona bururi wa Kenya bururi utari bara ungihingwo thibitari bia cia thibitari ikiiywo bia cia SHA cikiiywo bia cia NHIF cikiiywo ni twagirirwo twirore na twiyurie kiuria ati uguo Rigathi wa Gachagua roiga ati system ino ya SHA ni go collapse kuma riria Rigathi wa Gachagua aingirire thirikari-ini ona atonoima ona ingatirwo ni kwaria ma na mukenya wothe handu aruma ni uyu ndu wothe Rigathi aragia uma na matire makararia na matire moiga SHA tondu mundu wi opposition wira wake ni kuga hare hatirathi wega hare ni marenda kuiya hare ni maraire hare mabangite kuhotomia undu fulani mabangite ona kuraga mundu fulani nigetha meke undu fulani ucio niguo wira wa opposition go check na ku audit the government nayo thirikari angikorwo ina uma ya undu ucio rerwo ni kinyume na uria kurerwo ri magirirwo kuma na fact turihite thibitari na cia Catholic turihite thibitari na cia county fulani tumarihite mbeca cigana ona na record ni cio ici ona mena hinya wa kwandika Kenya Gazette Muranga tumurihite bilioni ici Naikuru tumurihite bilioni ici Eldoret tumurihite bilioni ici inywe Catholic faith based hospitals tumurihite mbeca ici na ngikorwo ni maheni twandika nigetha mukararie bururi wa Kenya uguo raigwa SHA ni go collapse maga gucenjia uguo raiguire kurerwo projection iria cieho ni ati gutigukorwo na services ciraheanwo ndi go collapse ati kuhingwo no gukorwo kwina nil services ni urithiaga ka apply ona kanya urerwo tariu ukerwo ati he murimu thangithie guthondekerwo level 4 level 5 na ni hakuhi nawe ukerwo coke dispensary tondu ni maramenya kuria gutigioneka ki na bathi ya gutungata motungata ma afya wagirirwo waingira o thibitari yothe inene kana nini haria warwarira niho wagirire guthondekerwo no ume Naikuru umeta kuria good pipeline yagirirwo gukirira thirikari no munamire ituike accountable to the Kenyan population tondu ngiaga health ri education is now riu ni kuriha turariha school fees riu tuharia tukuriha school fees na twajetie kuriha na githomo kirari gia tuhu natharĩ primary secondary TVET turathiaga university riu tucokete nginya haria kianda turoginya uniform ni tukugura kira kindu na mabuku ni tukugura health ni yacoka hau mbeca citu tondu twina budget ya trillion icio inyari cithiaga kuna irathie nao mundu uria wi bunge ucaguritwo athia akawakiriche orie ciuria icio kuria kwa public accounts committee orie mariboti macio akurathie ri niki areka ni tugukinya hau tugiuka hariwe wakirire he mundu ratwirorera reuria atiriri kugwa guku ni kugwa kuri kwangikorwo ni turona murwaru wa cancer athie Kenyatta thibitari iria nene muno mu Kenya wa kawaida angihota guthie ona ucio ngito ni kuo twetereire specialized treatment yagire gukorwo akerwo athie gure dawa na hauja ukio thondeko uthie ume thibitari nene ya bururi iria nene muno uthie gure dawa ukio thondekerwo kuo wathie kuria kungiri ukaigua mundu ni erwo we murimu waku ndukinyite gikiro gia kurugamirirwo ni mbeca ici twirega kuona matuiku merega kumomoka na guku Elgeyo Marakwet hindi ya mbura ya mwaka muhituku
andu magithie makirwo ati ndungithondekwo fracture imwe cirugamagirira multiple fractures ngurikana Gladys Bosholei agiteta ni uhoro ucio niki gigitigarite ni hatigarite kugwa gwiciria mbona Njoroge haratukinyite ni kuga hakina kaundu gatigarite ungiuga caireka aha na haria kana uria tuga na kuria gwitu Kirinyaga aba na baria tumaundu tunini no gweta twambe tucokie kiria na thutha hanini turore gacambiriirie ukero mbeca iria wagwo no contribute o mweri magicoka tukiro nigetha SHA consider application yaku no nginya wambe urihe in advance urihe mwaka mugima na tirugano kana kwiro nini andu njui mundu agakwira riu ni ndero nigetha register SHA no nginya urihe cia mwaka mugima nigetha tuike no iguthondeke koguo twambiriria hau uretio mbeca NHIF kuringana uria yarihagwo ni ati no urihage o mweri ona thirikari no gatwira ati ona SHA no ikaga guo no urehage irongiuga in installments no wathie ground kana ndora turauga kusikiza ground wathie haria ground haria andu mari ni ati no nginya urihe mwaka mugima nigetha SHA tuike ni go consider no kugwa gwa SHA uria gutuika ni yagwa ni atiriri wathie thibitari ukero ugakora thaici urakora hena account euga SHA accepted here kana SHA ni huthikaga guku riu ukora wathie thibitari ukauga SHA not accepted ni undu riu andu maga mwihoko nayo ni maga confidence ona hanini gutuike ati wathi na kandi ya SHA ni tore ongithi na insurance iri agwire tari hena insurance iri agwire ikoni ira hete andu medical scheme wathi na kandi ite ngiguteithia ni ukero ati insurance yo ni iragwire thiuke na mbeca either cash kana insurance tofauti ni undu SHA ni insurance nayo hau ni hwethiete gukinya mweri-ini wa mugwanja wa kanana hau he thitari ciaregete kandi cia SHA ni mathire uria maingihite president yagio gakiuga ni mbeca icio ni ikuriho ciothe magikirio kanyamu kanini uria ungiikiria nguku mbembe magithii na mbere na guthondeka no riu kuringana uria Rigathi Gachagua aratwira the second deputy president ni ati tugukinya hau ati wathi na kandi ya SHA ukero we pole sana etha kindu kingi either ukana cash kana uke na insurance ingi kugwa kungi gwa SHA ni ati maundu maria agio ni kurihanira thibitari cia thirikari toguo toigua kangata kiuga governor wa Murang'a ni ati ningi mbeca ici gutire koguo thibitari itingigura dawa itingika maundu maria ciagio no gwika ugagikinya handu gakora thibitari ni kinyumba tare gwitu Kirinyaga tuna thibitari nene ya Kirogoya hospital nyumba nene muno njega nge muvio no ngithi kuite ngiguteithia ni undu gutescan ugwikiro machine tiraruta wira dawa gutire no tawaingira ka thibitari kanini kana ka mundu private kugwa gwa SHA ni ati itiheana huduma ria yagio no kuheana na mwananchi ndagiteithika na insurance ati kuga warwara waingira thibitari ni ukuma itho thondeketwo kana uhetwo ndawa ku ni go collapse na gutuike mbeca icio itithia maundu maria magio ni gwika no ithiaga mwa contribute watinyo musara-ini waku yandu mathia magacitaha handu wa gwe mathibitari magaikia mihuko-ini yao gwitongia mewe enyewe maundu maya maraumanire na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ne njui ni mukoretwo kuo mukona Mheshimiwa Raila Odinga atwirire kuimara marigire ciumite Romania cienda kumuraga tugikara thiku cigana ona tukigua uhoro wa Turu Sagarasian na Turu Magarian tugikaikara Turu 007 akirekereria yundu mwikaikara mugakiona ona agiuka gukua tigarire yakire kunyitanira na thirikari auga kaundu ni tole wira gungirwo mutumia na ndothi ukagure diaper ni hore gathi ari riu Rigathi wa Gachagua ni tuge tondu we ena ugi muingi tondu ni akurire thirikari-ini na mundu ukwenda kumenya mane amenyaga na mundu ukwenda kuhenio ni kuria maheni makoragwo Rigathi wa Gachagua ni kuria mekoragwo na ni kwagiraga mayake na to nginya eronera me thirikari ni kurenda guthie wenda kuhenio ni kuria maheni mahenanagio na wenda ma ni kuria mekoragwo haria Rigathi wa Gachagua akinyete na haria arakinyete gutuika deputy president ti mundu munini ni mundu ngituika president na twina imani tandu wa DCP ni gutuika president wa Kenya na akorwo na mahinya maria magiriire gukorwo bururi ugitongoria ura wagiriire
uhoro wa kwaria ma kana kuga maundu ni megwikika na magekika ti hindi ambiriria ona nigetha marega matigane na muthamaki wa bururi ni kumwira ma ureka ni uru kurekwo maundu ni uru tujagirwo gwika maundu ona riria ciana cioragirwo muno hindi ya Gen Z nyamirire uguo mureka ni uru ciana icitire na micinga cirenda guthikiririo maundu ma mureka ni mo maramarakaria muramera gutire mbia na ni marona excesses iria mwina cio muramera gutire mawira na ni marona uria mureka reaction ya andu acio handu ha guthikiriria ciana cia bururi uyu na niyo future ya bururi uyu niguo tonga wa bururi uyu handu ha mathikiririo uria maraiga nigetha mamenye kire meko invest ni undu wa future ciana icio ri moire rithathi na micinga ciana igitwarwo kware ingi igitwarwo kuria kungi andu makihurwo na rithathi angi makihingirwo aria angi makiura kaimana na matikoneka bururi uria urahura ciana cia urahura future yao Rigathi wa Gachagua maundu maria aritie kuma riria ari thirikari-ini na kuma riria umire thirikari-ini maundu mau mothe mokaga makahanika ni marabanga kuiya kina ithe ndiraugire ni marabanga kuiya Nairobi Hospital ithe ndironire ma directors madagitari andu akuru marutite wira magirire kuona gitio kine muno na cimane magikirwo Subaru makarara magithiururukio makarehwo igoti-ini mahana ta arwaru ithe maundu mau ndararitie ithe matiraumirire na mundu uracokirie handu wa macokio ni minister wa health kana macokio ni jaji kana majitire kana kwina mathina okorwo kwina thina wa mugunda wa Nairobi Hospital okorwo kwina thina wa thibitari iyo wagiriro gucokio ni kitengo kiria kiagirire kia department icio ni president wathi gucokia tene kurora maundu macio functions cia president ti maundu macio areka ni maundu delegated kuri either ministers permanent secretaries head of parastatus head of institutional commission ni omagiro moko makiaddress maundu macio uhoro wa kwaria ma na kwaria maundu maria megwikika ni uhoro wa mundu withuragira kana nie nguthie na mwena wa andu aria maragia maheni nigetha hako Raila Odinga ni akoretwo akiaria kahinda kari na roho wake rohuruka kwega na ni njugi ati ndanathio uri andu mara expectaga ukuru-ini wake tondu tura expectaga ni agugikura retire from politics one bururi ugithie gracefully kuri maundu-ini maria akoretwo akihuranira muturire-ini wake wothe no ni ararwarire hina arakihuruka tukuga wendi wa Ngai uhanike tukuhoerwo Rigathi wa Gachagua tondu twi mwaria mandendagwo na ni ahitagwo muno Ngai amuteithie na muhumbire muno hari ari nigetha maundu maria marabangirwo wa Kenya maundu moru agaikara akimaguragia na Wakenya makamenya tungimenya rucio ni gukagia na kihukanio kia mbura no twitheme mbura Nairobi tungimenya rucio SHA ni kagwa no twibange na SHA nyambe njoke hau ha SHA hagwetwo ni wakiri ati turerwo turihe nyine ndiheire andu maigana ona ti 5 na ti 10 mbeca cia SHA cia guthi guthondekwo cia mwaka mugima na tondu no wagithi guthondekwo homa January werwo urihe SHA mwaka mugima ri February tondu no wagithondekwo ri February warwara February ri ukariha cia mwaka uriku na ni haria njugire haria mbere ati SHA andu ma transferirwo na mbeca cio cia transfer kiginda kio kia mbeca gitioki nikio kurendwo werwo ni guthondekwo ukariha mwaka mugima na uri ungi mwaka mugima kiginda githondekwo nyamu yo no teraruta wira no ni gicel kinene githondeketwo gikahakura gikinyumba kinene kiretwo SHA no thiini wakio gitire no hoti wa kurangira na kurugamirira health ya mukenya hari ari kingithuthurio na kamiti ya bunge thondekwo na ruo ya Senate na no njuge thondekwo kuringana na miario iraririo githuthurio kurorwo status ya SHA at this time ihana atia ina mathiri maigana atia ina kigina kiigana atia na ina hope iri kwati no ihote kurugamirira ugima wa mwiri wa mukenya hondu hothe aruma tuheo status report ya SHA na mathiri mayo na hari eri ni mbeca cigana yoete ni igana ihuthikite guthondeka kuri mathibitari na ni igana na ni cigana citaramenyeka kuri aciri turorete kuinikiriria na njira nguhi haku wakirire kiundu giki kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ukuririkana agiikio nja kwandu maugaga kuheo wiki igiri mweri umwe athii ariganire na kouja no ne hotete ku evolve agakinyaniria haria kinyite na no turona governor wanyu kuria county-ini ya Kirinyaga ni aroririe muingi ni kana mungirwo gite kia deputy kirauma county ya Kirinyaga ri no muthie mugathikiririe mundu uyu wathikiriria andu aria angi ang'ethaniria ke marathio makiuga mukabira mundu wa shares how big is Rigathi now gwenda kuga Rigathi Gachagua mundu no muigino the secretary president ni undu nie ungiona kesi iria ciikagwo cia impeachment yake ni tumurugamagira kesi ni icio na iroga kuigwo mweri-ini wa kana maundu macio makiambia ma impeachment ni gwatuika andu ngimuhe makiria mithenya yo ragwa minini muno akorwo ariganire no hare riu Rigathi Gachagua akinyite
ngwiciria ona nĩ mũnene gũkĩra Raila Odinga kũringana na maũndũ marĩa augaga. Na ũhoro ũcio nĩ ũrario nĩ Kioni former MP wa Ndaragwa arauga opposition ya Rigathi Gachagua thaici ona maũndũ marĩa ekĩte rĩa gwĩka demonstration ta rĩu ya kwerago cia unga na demonstration marĩa mekao nĩ Azimio hĩndĩ ĩyo effect ya Rigathi wa Gachagua maũndũ marĩa araria nĩ nene makĩria maita 10 na opposition ile yale ya Raila Odinga na niki gitumi ni maũndũ marĩa acokete kwaria thaici ni maroneka magĩka immediately ni atwirite muthenya ũmwe atĩ hena squad formato ya kuhura andu ya 22 man committee squad ya kuhura andu ya tongoragio na mundu akauga no tutianire mithenya minini tukigua ni kwarago mwana kiguku Central Police Station na mundu uria mutumanire hindi yo no akigwetirwo no njae gutinda agicokera no mithenya ite athiraga ukona kaundu negekika he maundu maingi muno wagwetete tuta ni undu wa mathaa pro kumacokera agweta magekika koguo ona akiuga maundu maria araria ni manene muno koguo ngicokio giaku ni ati Rigathi wa Gachagua ndungimũigino thaici ira twethe kana tuikare ta gwitu Kirinyaga ngwĩcia tutuite cira ona declaration taugaga tu Kirinyaga gwitu ndia muthenya wa Sunday ni ati mutongoria wa Kirinyaga Mount Kenya thaici ni His Excellency Rigathi Gachagua ungienda kwaria na kirima hitukira ku Rigathi Gachagua no ndigwiciria uhoro ucio ni gucenjia ta Kirinyaga twatucira tutuaga na njira imwe na tukanyitana tangamu 99% ungirwa uria Kirinyaga gikagia kura tuikagia about 95% na mwena umwe andu matucira na cira ucio ni mutue thaici kuria Rigathi wa Gachagua kera andu mathie mwena wa 2027 kunu kumakathie na nini nyonete ugu ni ngoretwo ngithie guskiza ground nake o haria athie mwena wa gwitu na ndina uma ati ndungimũigno Sirosi ni mutwe gituika ati running mate wa President William Ruto 2027 hauma county ya Kirinyaga ona ngiuma county ya Kirinyaga andu ni moi ni undu nake ni marakionire micoro ya Ruto ni ati no akoe nigetha guciriria andu acoke agute ona tugeciria ona kio Rigathi Gachagua 2022 ni amenyaga kumuoya ahuthire Mount Kenya region acoke amuikie nja ko tutingitikira kuheni na njire ni tuonete haraihu gwiciria mundu agicokia kara haria ararumeiro andu matingitikira kuhingo maitho ni Ruto hindi ingi ta gwitu Kirinyaga ni njui tutwite cira tukacira omwe ati tuguthikiria Rigathi Gachagua angitwira na andu ni moranagia tungigiro Rigathi wa Gachagua ha na Ruto mungithura u andu magicokia Rigathi na ni ndaiguire aspirant wa governor akiuria andu muthenya wa Sunday yo mungigiro Ruto aha na muigiro mburi mungithura ki ndaiguire andu macokia makigora kama thurite mburi kana ngondu andu aguthura andu koguo cira gwitu ni mutu Kirinyaga na ndĩreciria niguo utuĩtwo Mount Kenya region na utigũcenjagia ona tũngĩthurĩrwo a running mate kuma kugwitu Kirinyaga ni kana Mount Kenya region no mburi gutikire hindi ngikinyeire baini gutire mburi ngikinyeire baini na ndirero mahinda maitu ni mathira no mwirege imwerekera etagwo Saimo tuongerere kaithano tu na tugicokereria ni tondu ningumwirite mathina maya mothe turaririria maumite bunge niguo o mundu ndagika igiri niki giki githia wakinya kuria ugatuika gitumumu ukaga kuona mathina maya ndorona bururi ukombire thengia report iria ciukite ni turonire mheshimiwa Ndindi Nyoro agithie gutetera horo wa wendia wa kambuni ya Safaricom kuria bunge arahana tari gukirirwo ni hakuhi ya bunge othe makimura ihiwe matuhu niki giki tondu ni nyumurorete okuo ni njuge tondu ni turorete kuna ni turenda guthie ku bunge kugeria guthondeka maundu macio thiini wa mwaka wa 2017 riria Uhuru Muigai wa Kenyatta athuragwo kibindi gia keri ni ahurukire kuria thingira wa iregi na agigituma munini wake athie agakimuthurithanĩrie atongoria na hau niho atongoria megatuna ni twiriga kuga uguo haha maringirwo hindi ya nomination na maringithirio no uria wari deputy president hindi yo ena design na fashion ya kuhotomia atongoria a mwena wa gikiro giki kia Mount Kenya na neho andu aria waiguire ri wa Kinyanjui aigire ati
kuracagũrirwo andũ matoĩ nĩkĩ mathire gwĩka mbunge, andũ matoĩ functions cia mbunge, na andũ matarĩ na bata na Wanjikũ. Na andũ acio macagũrwo korwo no uririkane after 2017 thirikari yarĩkia gũthondekwo ya kĩbindi gĩa kerĩ nĩguo gĩkundi gĩa Tangatanga kĩahachirwo, na nĩguo andũ maumũrũrũkire mbunge makĩanjia gũthiũrũrũka bũrũri, makĩanjia kũrĩa maũndũ ma Tangatanga, makĩanjia kũhũra mũnene wa bũrũri maumĩte thutha mũnini wake. Njuge atĩ na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ andũ atongoria marĩa mbunge hĩndĩ ĩyo maheagwo ciringi 50,000 wikendi magathi matũra-inĩ mao kũhũra mũnene wa bũrũri atarĩ ũndũ ekĩte. Andũ acio matiathurĩtwo moke mateithie, mokĩte mathurĩtwo moke marĩ mũbango atĩ gũtirĩ ũndũ magakararia ũrĩa makerwo, tondũ marutirwo kũndũ matangĩerutire makĩrehwo ũnene-inĩ magĩtonyio mbunge. Ũguo interest ciao iria macabagi matiacabagi interest cia Wanjikũ ũrĩa wamathurire, nĩ gũthurithio mathurithio kĩa hinya, marehirwo macabi interest cia mũndũ ũrĩa wamarehire. Na rĩho hau tũgwĩte na ta nyũmba itũ niĩ no njarĩrie nyũmba itũ tũrĩ haha tũmere atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo tũrore mũndũ wĩna bata na rũrĩrĩ, mũndũ wĩna bata na gwĩtũma na kwĩheana, mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, mũndũ ũtangĩkunyanĩra andũ ao, na mũndũ ũngĩtetera andũ ao atĩ ona ũngĩheo mbeca ũigĩrwo na mbeca cia bũrũri wothe haha na andũ aku haha ũkũrũgama na andũ aku. Ti atongoria twagĩte, ti mbunge ĩrogetwo, tondũ no tũkiuge mbunge nĩ yakĩrogirwo na mũrogi agĩgĩkua. Nĩ arĩa me mbunge matarĩ na bata na Wanjikũ, na nĩkĩo ũrona kũrarehwo ũndũ mahĩtũkie torokire wa National Infrastructure Fund atĩ ithuĩ nĩ twekĩra kĩrore maũndũ ma bũrũri, mbia cia bũrũri rogotagwo na ikahũthĩka o ũrĩa we mũnene ũkwenda, nĩ ithuĩ tũtikorio kĩũria. Ithuĩ nĩ twahĩtũkia tũrĩ mbunge, thirikari yenda kwendia Kenya Railway, yenda kwendia Kenya Port Authority, yenda kwendia Kenya Pipeline, yenda kwendia KICC, ĩkendagia. Ithuĩ nĩ twethamba moko nĩ tweheria. No nginya Wanjikũ acagũre mũndũ ũrĩa ũragia kĩũria kwa niaba yake. Wĩra wa Wanjikũ, wĩra wa mũmbunge wa Wanjikũ nĩ kũria kĩũria, gũthondeka watho na kũria thirikari ici nacio wahũthĩra nĩkĩ, watwara kũ na ciumĩte kũ. Thank you. Gwĩciria mwena wakwa nĩ ngwenda gwĩtĩkanĩria na ndagĩtarĩ na njuge atĩ thĩna mũnene nĩ atĩ andũ matuĩkĩte mbunge ĩtuĩkĩte biacara. Mũndũ aingĩra mbunge nĩ businessman, gũkagĩa cartels, tũratũma makartel, mũndũ arathigaitha kũhang'ĩra biacara ciake na nda yake, ũgatuĩka atĩ nĩgetha watho ũhĩtũkio nĩ ũkũheo kanyamũ kanini, ũkauga ona ũtathomete watho ũcio nĩ mwega. Na ngwenda kũheana example na ũhoro ũyũ ũratũhutia mũno wa SHA, atĩ nĩgetha tũhĩtũkie watho wa SHA ona mbunge matĩoĩ nĩkĩ mathire gũtrainwo thutha-inĩ SHA ĩramaanisha atĩa, atĩ nĩ mũhĩtũkirie watho no mwatwarwo Naivasha mũgathomithio watho ũcio mwahĩtũkirio ona impact ĩrĩkũ kũ mwananchi. Koguo nĩ andũ marahũthĩra gĩtĩ kĩu mahetwo nĩ wa Kenya kwĩyethera na gwĩtongia kũhũnia nda ciao. Nĩ ũndũ wĩra wa mũmbunge otoguo ndagĩtarĩ auga nĩ maũndũ matatũ, ndĩmagwete na gĩthũngũ legislation, gũthondeka watho, oversight kũrora thirikari na representation kwarĩria andũ ao. Tarĩu ũngĩrora nĩ tũrathiĩ tũkaheo complaints thaa ici kũ arutani metagwo ma ECD, ũgakora ciana ici nini cia kũrĩa thĩ biũ arutani matiandĩkagwo, na gũtirĩ mũndũ araria ũhoro ũcio, gũtirĩ mũndũ arageria kwĩra thirikari nĩrahĩtia, ũgakora representation gũtirĩ. Nĩ ũndũ representation nĩ kwarĩrĩria andũ arĩa ũrũgamagĩrĩra kũrĩa mbunge, ũkauga atĩrĩ andũ akwa marahinyĩrĩrio haha, kana thirikari eka excesses ũgeka oversight, ũkamera mbeca nĩ mũrananga mũreka atĩ maũndũ macio. Koguo tũgatũma mbunge andũ mathiĩte kũruta biacara kwethera nda ciao, makariganĩrwo wĩra matũmirwo makaruta wa oversight, legislation na representation, matirarorwo wĩra ũcio. Na ningĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ athire mbunge no ndaramenya rules icio ciheanĩtwo nĩ gĩkatiba ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩ, ageciria mbunge nĩ tũmaũndũ twa gũkorwo nĩ kwaria na kũu tũmaũndũ na no ũgwĩka maũndũ macio nĩ ũndũ mũtongoria nĩ ũthire mathiko na kĩ na kĩ, no gakorwo mbunge ndakauga kaũndũ. Ndũngĩtuĩka mũmbunge na wĩra waku nĩ kũrĩa kwa National Assembly, no ndũgathiĩ mbunge ũcontribute mũjadala, nĩ watho ũkauga nĩ wahĩtũkio. Motho makahĩtũkio moru mũno ta rĩu ma privatization, tukauga nĩ tũrĩ na kwendia Safaricom. Ndĩndĩ akaria rĩo wiki no gũtĩa mbunge yangĩ marauga atĩ share ya Safaricom nĩ rendio na raithi, mbeca ici itirahũthĩka wega, ona tũramenya iratwarwo ku consolidated fund, ũhoro ũcio ũkahĩtũkio. Ũgakora gũtirĩ na andũ mena interest ya mũingĩ
na makanyita wira wao kwagiriirwo kumenya ati ni kuna representation, oversight na legislation njega. Tukaga quality leaders andu mataramenya wira wao no kwethera ndacio na magakigia mbeca nyingi mageteithia no at the expense mu nake mwananchi akahinyiririka muno makiria. Ugohoro riu no ndikiendire gucokeria Kameme ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi twagia chance ya kwariria muthikiriria wa Kameme na njuge no twende kwariria maundu ma kaingi nigetha tuhote guteithiriria mwananchi ku understand maundu maria mari na mbere na bururi-ini na ndikire andu akuria gwitu Kirinyaga Ndia ati ndingiona wira wa guthie mbunge ni ndita wakiri urutite wira kahinda ka miaka 20 no hote kunyita wira wa kwa representation, oversight na legislation wega tuthondeke mawatho mena value twike wira wa mbunge ukinyaniirie na nigetha tukihote guthondeka bururi tuge miaka ngiroka nayo otogu turarikana Kibaki na andu ta Uhuru marutire mawira mao ni tukaugaga kwari mbunge yarutire wira mwega ni undu tungiawika maundu macio kundu ona ungigereria ugie mbeca nyingi ndugathondeka thibitari yaku ndugakona masukuru maku indo njega ciagio nuko cia muingi na no ithondekirwo muingi ucio nginyitana hamwe uge ni urenda kuthondeka bururi nigetha tutigaturore gwitongia mwena witu no turore guthondeka bururi ni undu wa muthenya wa rucio ningikirikiria njire andu thirikari ithondekagwo ni andu na ithondekagwo gwikia mwena wa gia kura ungiaga kuoya kura ungiaga guthurana no to thurite mundu uria utarenda koguo nigetha twiharie 2027 registration ya kura ni yambiriirie na nakia nini metikire kuoya kura nigetha mugambo wao tutigakinya haria twakinyire 2024 June ati Gen Z ni ona toka kuhitukirio wira witagwo wa finance bill hindi yo warehe magoti maingi wahinyiria muingi muno ati magakinya handu ni undu bunge tiraria no maumirire guku kururungana na ingi muno makiurago handu kinya hau reke twiharirie tuthure thirikari ya tungienda na nigetha twamatuma kuria mbunge tukamenya mathi kuruta wira witu na ni twa contribute kumatwara ku mbunge nigetha magika kuruta wira witu niguo merita Gen Z na kiaria nini maroka gugia kura matina ruta wira wao ni twa kura turasema tuko kadi nigetha tuhote guthondeka bururi wa rucio na njira ya yagirire. Asante, thank you very much. Ugohoro nyambe njokerie Kameme ngatho niguo tuhe mweke wa kugeria guthathaura maundu ma bururi ria marathie na njuge otoguo wakiria iga andu matigakue ngoro na mbunge matigakue ngoro na utongoria kwina atongoria ega metereire na nikio tutarakua ngoro tumite Rigathi wa Gachagua thutha tukira andu aituma ati ni guthua ithuite ndongoria na tutigua itigukinyira nyeki bururi ni guthua thuite no ni tugucenjia ndongoria iria riho nie njire andu na Nakuru Town East magie na mwihoko ati maundu ni magucenjia magie na mwihoko ni makurutirwo wira tungiona mweka wa guthie mbunge ni tukumawakilisha ura kwagiriire ni tukurehe gitio na tucokie gitio kuri andu ana ikuru thiini wa mbunge ya Kenya ni tukurehe gitio thiini wa mbunge ya bururi tukiaria maundu ma bururi tukihitukia maundu ma bururi tugithie na kuja kwaririria bururi wa Kenya ni turi maragiriria na ugi na ni tugucokia services kuria ciagiriire nduri nyitaga mbaru maundu maria mega maratetera na maranyitirira meikarire miega ya mukenya wothe handu aruma na ni turi kacibuaga na tukaregana na maundu maria moru mabangitwo maungumania ma kuhinyiriria na kuhotomia mikire miega ya maundu na toguo wakiregwa ndimere ati ihinda riria riega na riria riagiriru ria kwaria wita mukenya witikirite gutia watho ni tuoe kura tukaria hindi ya kuhura kura reke mugambo witu reke uingi witu tondu turi aingi na kiu ni kiheo tuhetwo ni Ngai na twagukihuthira wega kiheo kia uingi witu tukuhana mundu wanengerirwo taranda yake akimithika andu aitu moe kura kwa uingi nigetha magindiraiguire mundu wana guku North Eastern akiuga ni ithuĩ tukoragwo turi aingi ni ingi moria metikire meandikithie makamenyeka ni waingi hindi ya kuhura kura na uge wao ukaheo gitio na mature matikite thiini wa bururi wao na andu ana ikuru ndamuhana gitio kinene andu anini andu akuru andu tuthamire na ikuru muere kura cianyu haria mundu aikaraga nigetha mundu arehe mabadiliko hau jawa bara yake thondekwo cukuru ya neighborhood icenjie watho uria mwega okorwo ni security ithondekwo nigetha tuhote kurehe maendeleo within the areas that we live. Let us register as many as we are as voters and kama tukaumira kuhura kura tondu kwaga kuhura kura tondu makuite ngoro bwana Njoroge andu makakua ngoro kwa guthi kuhura kura kwaga kuhura kura
nĩ kũhĩtũkia mũndũ ũcio mũru ũtarendwo nĩ andũ umĩra na ndũkanoge ũkĩhũrĩre mũndũ ũcio mwega nĩgetha one mweke na uge waku ũiguo na maũndũ mega nĩ megũka. Thank you muno na nĩ ngatho mũno inyuerĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ no tũkũnyitanĩra rĩngĩ nĩ maingĩ tũtingĩringithia tũtinaringithia maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ witũ nona gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya. Tũkũnyitanĩire na wakiri John Jomo kuma kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Julius Kariuki kuma kũrĩa Nakuru Town East kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũkũigua rũgambi rwitũ rwa rũcinĩ tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩcenjia tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Ũcio kamwana wa Jeni